mwega wa githĩnji neyo nĩ ndereti ngũthikĩrĩria mũno wona mahinda mayo makinya. Na mutumia ucio ni captain ni kuga atĩrĩ andũ arĩa mathiaga kanitha wa ACK nĩ mohe mũndũ ũrĩa ũheagwo gĩturwa gĩa captain akoragwo ahana atĩa gĩ kanitha ti gĩkĩ kĩa jeshi nĩ gĩa gĩ kanitha nĩ retired captain. Rĩu ngarana ya kũgwĩtwo John Githĩnji wa John Max Group of Companies kũrĩa Karaũrĩ arauga mũtitũhutĩrie ngathĩti ciroiga atĩa tondũ hwaĩ-inĩ tuona ndereti ya amemerekia na President William Ruto. Ndeto icio to gũkorwo nĩ cioetwo nĩ magathĩti igekĩrwo mũtitwĩre ũrĩa gũikaire ũrĩa bũrũri ũhana. Reke twambe tũrore ũrĩa kũhana kũringana na ngathĩti mwĩroreri na ngathĩti iratwĩra Nation kĩrĩa ĩkĩrĩirio ũritũ nĩ atĩ Deputy President nĩ atheretie nĩ arutĩte ndeto kĩng'ang'a-inĩ atĩ matirahotana wega na President. Matiraiguana. Na kĩrĩa gĩatũma mage kũiguana wa Githĩnji nĩ andũ meho marokire thirikari-inĩ maroka gwakĩrĩria magoka kwenda kwĩra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ũgũikara ũũ ũgwĩka ũũ ũkũruta wĩra ũũ. Andũ meho marakĩrĩria muku gatagatĩ ga President na Deputy President. Andũ meho thirikari-inĩ matarahe Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire eta Deputy President wa bũrũri ũyũ wabici ĩrĩa arĩ neta mũtongoria. Metagwo John Camlet. Nĩrwa maigua? Ndana maigua mokaga irio ciaigĩrwo metha-inĩ. Arĩa mokaga thaa kenda itaigĩũkĩrĩrio mũcemanio ũgĩthira. Makauga na mũcemanio ũcio nduma mwega. Rĩu kwĩna andũ a mũthemba ũcio arĩa marakĩrĩria. No Deputy President Rigathĩ wa Gachagua arauga atĩrĩrĩ kũrĩ ona kamweneni ka ũiguano nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo unity democracy na development maũndũ macio matatũ no hena andũ mataramuhe gĩtĩo thĩinĩ wa thirikari. Ũndũ ũcio gwĩkĩrĩrwo ngathĩti tũkũrora ngathĩti tũkora tũkĩmuramura ũndũ ũcio gwĩkĩrĩrwo ngathĩti-inĩ nĩ atĩ nĩkĩ kĩratũmire thirikari eherie watho ũrĩa ũrarĩ controversial kana watho ũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wĩgiĩ atĩ andũ arĩa makoragwo na mĩgũnda ya freehold nĩ kwanjia kũrengwo igoti. Guoya nĩguoya ngathĩti nĩ ĩraiga nĩguoya matokoya ma mũingĩ nĩgũtigĩra na reke tũtarĩrie wega watho ũndũ ũrarehetwo nĩ mũmbunge wa Rũirũ. Acha watho ti mũmbunge wa Rũirũ wĩtagwo Simon Kĩng'aro ũrarehetwo nĩ mũmbunge nĩ mũnene wa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa kũringana na ngathĩti yandĩkĩte. Andũ makuithio mũndũ akuithio mũrigo ũrĩa wĩ wake. Rĩu maretigĩrire maraigua guoya marona ũyũ mũingĩ wahota gũtũkora koguo watho ũcio ũreherio rĩu gũtirĩ watho wa mũthemba ũcio thĩinĩ wa mĩtaratara ya maũndũ marĩa marĩ mbunge. Ũndũ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ cukuru iracokwo mũthĩ thutha wa half term na principals kana arutani anene nĩ marebanga kuongerera thogora wa school fees. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ tene thirikari yagire kũheana ciringi ngiri 22 harĩ mũrutwo no cigĩtinio hĩndĩ ya no rikana thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo cioka 17 arimũ maraiga ici nĩ nini mũno tondũ na thirikari ndĩna ũhoti wa kũhota kuongerera cikinya 22. Rĩu ciikara ci 17 arimũ marekora mena ihoro inene atĩ no nginya maihũrie ihoro rĩrĩ rĩrĩa ndori ihũririo na ciarĩ gũcoka mũhuko. Aya tũrore ngathĩti ya The Standard nera twĩra ũhoro wa ndereti ya Mũhwaĩ ĩrĩa President William Ruto ararĩ nayo na amemerekia a TV ithatũ nene. President kũratuĩka nĩ ararĩ na ihinda iritũ. Nĩ arorio ciũria nditũ mũno gũtarĩria ũhoro wa kũratuĩka kũrĩa andũ maranyitwo mĩgwate. Ũhoro wa ũrĩa marutithanagia wĩra na deputy wake na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Ma nĩ maũndũ President arorĩtio na marakorwo me maritũ mũno nĩ arakorire na kahinda karitũ mũno gũtarĩria. Yes. Haya kwambia ũmũthĩ gĩthĩti mweri ĩmwe nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa medical scheme njerũ ĩretwo Chief. Kuma mũthĩ nĩ gũkũrugũrio Social Health Authority nĩgetha twanjie gũthama tume NHIF tũthi mũtaratara mwerũ na nĩ tũgũtarĩria mwĩroreri wega nĩ maũndũ marĩkũ tũkũgunĩka namo na twaingĩra mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ na tũkanjia kũrengwo mbeca ici cia Chief mweri wa November mweri wa 11 mũndũ arĩrengagwo 2.75% ya mũcara waku rĩu haha tawe ngiri 30 nĩ ciathiĩ. Haya ndeto icio ngene kanitha nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrumia thirikari na kwĩra thirikari ĩtige gũtũhũra rĩrĩa tũrarũrũngana. Thirikari ĩtũhe gĩtĩo amu gatiba nĩ ĩratwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩka maandamano. Kanitha wa ica ikuhĩ kũruta statement na kanitha wa Catholic o ũndũ ũmwe na NCCK makiuga atĩrĩrĩ
andå aya mararå nä mabatie gå tä o na muthenya wa ira Gen Z nä rarä gå kå Nairobi na mbica nä tå ronio mbica ä no nä tå ronio na marokä te gå caria thakame kångania thakame gwä tagwo atä nä tå ngä mä ta donation kåheana na kå hotha kå rä a thibitarä-inä wa Kenyatta na maracoka maraheana tå mä ta tribute kuonania ucamba wa arĩa marakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo kiumia kĩu kĩrathirire. Haya macio na mangĩ maingĩ timo tũgũkĩmuramura wona mathaa macio makinya nĩgetha mwĩroreri akorwo mbere amenye ũrĩa bũrũri wake woikaire. Mũndũ no akorwo na ũndũ angĩenda gũtwĩra. Namba itũ SMS nĩ 22888 no ũkorwo na citu cia Kawaru no ũthiĩ Facebook page ya Inoro TV kana YouTube channel ya Inoro TV ona yakwa Facebook ũngĩthiĩ wangora hau no tũgũkorwo tũkĩaranĩria no YouTube channel nĩ tũgũkorwo twĩ live nĩgetha tũgũtwarithie na mbere na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire we ũtahotaga gũtwamũkĩra no twamũkĩre kũgerera njĩra cia mitandao. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ President William Ruto ni ataririe ati thirikari yake ni gukorwo ikihinyahanyia ikana ikinyihanyihia uria thirikari irihuthagira kigina kia muingi na kuga ati ni kuri na moritu maingi mekumana na itua ria guteaniria watho wa kigina. President Ruto uria waritie hindi ya gikaro na nyumba cia mohoro thingiraini wa Iregi oho ni ugite ati ni kuri na maundu ma gukorwo makirugama kumana na itua riu. And I know people have raised issues of CAS, for example. I deliberately, even after Parliament had approved the position of CAS, I have not appointed any CAS because I realized that we were in a situation that we could not. And no CAS will be appointed until we have an economy that can support more opportunities. I know citizens have said that there is no need for the office of the First Lady or Second Lady. Third Lady. These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation. Because in the face of what has happened, we have to trim down every other area. And in fact, not just those, many other spaces are going to be trimmed down to reflect the new reality, especially after the finance bill was taken down by myself when I said we take this down. We are going to cut our cloth. We are going to cut our coat, the size of our cloth. We're going to reduce money going to counties. We're going to reduce money going to the judiciary. When I came into office, the judiciary was getting 18 billion. Today, they are getting 25 billion. But it was because I believed in the rule of law. President William Ruto no augite ati thirikari yake ndigukorwo ikinyita mbaru njuragano cia kiuteti guku bururi-ini ona thengia wa andu matanyihire 19 kuragwo hindi ya mirurungano na angi kunyitwo migwate ni maafitha a borithi. There will be an investigation on how these 19 Kenyans died. There will be a clarity, an explanation for each and every one of them. I have told you one situation where somebody accosted the police, took over the firearm, started to shoot at people, endangering the lives of many other Kenyans. He was shot by the police. There is a situation in Parliament. How did the invaders in Parliament? They invaded Parliament and went straight for the armory at the Mausoleum. They went straight at the armory at the Sergeant at Arms office. Those are the investigations that we will get into, and a proper explanation will be given to the country. As I have told you, we must operate within the parameters of the rule of law. And I agree with you. The police must never act outside the framework of the rule of law. They must do that which only the Constitution
and the law allows them to do. And it is very clear that any operation of the police outside the parameters of the law, the police will be held to account. Whether it is holding citizens beyond the stipulated time, but I must be thoroughly clear to you. When police arrest somebody, there is a constitutional timeline which they are allowed by the law to hold that person. 24 hours. That does not amount to an abduction. 24 hours. In my opinion. Muingi ni raratafanirie mururungano wa thayu kaunti-ini ya Nairobi kuririkana aria makuire hindi kana makuite hindi ya mirurungano makuite micuma na mbica cia aria makwirire mirurungano-ini iyo ni marathirukire kuma kiharo-ini kia Jivanjii guku Nairobi nginyagia thibitari-ini munene wa Kenyatta kuria aria maguraririo marathie na mbere na kwamukira urigiti. Mase Wadia wa Muriithi ni mwandiki wa mohoro na niwe hariririe riboti ino. Kibaro-ini kia Jivanjii gatagati-ini ka muci munene wa Nairobi ni kumururungano wa thayu wambiriirie itanya riao riri kuririkana aria makuite hindi ya mirurungano. Aba makimicuma ya kuonania gitio kiao kuri aruna ao makinaga nyimbo cia gutugiria ucamba wao. Hindi ya mururungano uyu maubitha a borithi monekire makibura miriungo guku makimatongoria njira-ini kuria marathie. Tunaomba polisi watu waje tuandamane kwa haki yetu. Hatutaki wakuja watu interrupt kwa maandamano yetu. Tunaandamana in peaceful. Wakiua mtu tuko nao. Makimenereria ciiko cia maubitha a borithi kuratha arurungani aria kuringana nao matabanagia mirurungano ya thayu mugite mekuthie na mbere na kurithingatia kiboto kiao o nginya riria mogaruruku maritabanio thirikari-ini. So painful that vijana wenye walitoka kwa barabara kuandamana peacefully today, wengine wamekufa, wengine wako huku, lakini tumekuja kutoa damu. Tunaonyesha tu mapenzi yetu kwa wengine. We are united. Mliona hata kitu ilifanyika kwa parliament, huyo jamaa alisaidiwa kwa wheelchair. So we are not here to harm anybody. Thabari yao irugameire thibitari-ini munene wa Kenyatta kuria wendi wao uma kuruto thakame niguo mateithie aruna ao aria maguraririo oru na mari wodi-ini. Indi mibango iyo itinathie na mbere amu urugamiriri wa thibitari ya Kenyatta ugite utiuma umenyithitio mibango iyo niguo webange na njira igwete. Tumekuja hapa KNH kuona wagonjwa wetu wenye walishutwa na makarao na sisi tuna condemn hii scene ilifanyika na still Tuesday tunajipanga tupige shughuli na kitu inafanya sana tuko hapa majenzi tuheshimiwe because kuna mambo ile komeficha na hatuwezi fanya but majenzi tutafanya. Mimi tuna feel sad ati leo tuko hapa kudonate damu ja wase wenye walikuwa tu sawa by the aibambi. Sasa tunaambia Mr President please, sisi ni youth na sisi tulikuelect ili utuprotect, hatukukuelect utuue na utuumize. Ona guku arurungania ya ni makiri micuma makiririkana aria makwireire murango-ini wa thibitari ya Kenyatta. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Niwega muno Mase Wadia wa Muriithi. Mutongoria wa bururi William Ruto ni oritie a Kenya gutianiria ngahiha na kuhemberia thayu na urumwe niguo kugacirithia uthii wa na mbere guku bururi-ini. President yugete ngahiha citigwagirithia bururi citigutwarithia bururi na mbere na kuona ati andu aingi ni matete mioyo yao kurumirira ngahiha ici iria cireyumiria kana ciumiritie thiku nini hituku. Ikua Wambuci ni mwandiki wa mohoro na ndina uhoro ucio makiria. Ari kanitha-ini wa Pefa itura-ini ria Lolgorian kaunti-ini ya Narok, mutongoria wa bururi William Ruto ni oritie Kenya guteaniria maundu mothe maria magirehe ngahiha, akiuria Kenya kunyitanira na kwaraniria niguo gutuithania maria magomeire bururi. Tuombee taifa letu la Kenya, tuweke amani katika taifa letu la Kenya, tusikubali fujo, tusikubali uharibifu wa mali, tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua na Kenya itasonga mbele.
President oho akirira Kenya gucokereria gwa thayo bururi-ini akiuga maundu maria makoretwo makioneka no makinya thabari-ini ya gucenjia bururi uyu. Nchi yetu hii ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya. Kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu. Ruto oho agitariria maria thirikari yake ikite makiria hari gutigirira thogora wa muturire ni wacoka thi, akiuga thogora wa indo nyingi ni ugwite na shiringi ya Kenya ikagacira ikiringithanio na dola. Maneno ya mbolea tumeteremsha chini. Mambo ya unga imekuja chini. Mambo ya dola ilikuwa imefika 160 imefika 128. Mambo ya interest rates ilikuwa imepanda imeteremka chini. Mwena wake gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu na uria wari gavana wa hau kabere wa kaunti yo Samuel Tunai makiuria a Kenya kuhoera bururi na guikarania gutari muthutukanio wa ukabira. Niseme hivi ya kwamba sisi kama Wakenya tuendelee pastors, tuendelee kuombea nchi yetu na tuombee rais wetu ili aweze kupata nguvu ya kuendesha nchi yetu. Kabila zote waishi pamoja kwa amani. And that's why, Your Excellency, today people are living in peace. They are coexisting peacefully because tuliweka hiyo mzingi ya kujua ya kwamba sisi wote ni watu moja, sisi wote ni Wakristo. Handu-ini ha Inooro TV, jitagwo Ikua wa Boshi. Nĩ wega mũno Ikua wa Boshi nĩ ũndũ wa riboti yaku, na nĩngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia nake Deputy President Rigathi wa Gachagua aratara a Kenya meke atia hĩndĩ ĩno kwĩna mathĩna maya mekuo. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Kamomera ka ngano kare kangiteithia handu andu miri ya andu ni kamomera kare gatahitukitie mithenya 12 tugethaga na njira ya kugetha tumimera tou tugatema no ciongi wa thi Wheatgrass ni njega ni thondekaga mwiri ni gathondeka nda ni ga lower pressure iga control pressure. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Ariana ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. No wegwatire rwimbo rwa Ngai itikira guthaithika tari rugambi thimo-ini yaku hihinya *812*789# na uririkane Inooro ni muciĩ wa aini othe. Niĩ njĩtagwo Joy Wacaria
kana mũndũrũme kĩa na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njitagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na guku kwa Mawega no ku ungiheo kanya urihe na mwako umwe ka. Njitagwo Wanja Asali na handu hakunyuaga ngiri iyo ukaria 50 ri uka weigithie guku kwa Mawega Company Limited wigwatire gafuroti. Njitagwo Wanjiru wa Waya na riu ndugetikire kunyitane utokite guku kwa Mawega Company Limited. Buroti cito sie Josta Mara Kamuru Kantafu na Koma Dumna Koe na dago yaku na radalo ne besha. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ augĩte atongoria nĩ mabatie gũthikĩrĩria mateta na maoni ma mũingĩ ũrĩa wamekĩrire iturwa-inĩ ngũrani na kwaga ũguo waya gũkamaruta wĩra. Gachagua akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Deliverance Kaplong County ya Bomet augĩte atĩ andũ ethĩ nĩ ũtonga wa bũrũri na ũhoro tũkaheo nĩ mwandĩki wa mohoro wĩtwo Waithĩra wa Nduati. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ekinyire igongona-inĩ rĩa gwaka kanitha wa Deliverance Kaplong County ya Bomet rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte na kĩhĩri kĩa mũingĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, Gachagua augĩte atongoria nĩ mabatie gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wamakĩririe ndaraca na kũmatua atongoria. Na pia kusikiza ground vile wananchi wanasema. Ndio. Ukikosa kusikiza watu utapotea. Lazima ukitembea unasikiza. Si gavana amesoma taarifa mrefu sana hapa. Si nimesikiza. Ndio tunatembea kwa sababu sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika. From time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana bishara na hawa. Huwezi bishara na hawa, watakufuta kazi. Si ndio? You must listen to the people. Oho, ni ahinyĩrĩire atĩ we ta mũndũ kĩũmbe nĩ egũtegera matũ andũ ethĩ kuona marĩ na uge ũtangiunĩrwo ritho gũkũ bũrũri-inĩ. So I'll also listen to these young people. Even outside the framework the president has created as a person, I'll also try to engage these young people to know what are they saying. Oho, abunge nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria ciĩko cia kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na andũ ethĩ, makiuga hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũraga andũ aya ethĩ. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishuta hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia mheshimiwa tutoroke. Igongona rĩrĩ rĩtigwĩkinyĩtwo nĩ mũmbunge ona ũmwe wa kaunti ya Bomet, ũndũ ũrĩa ũyũkirie ciũria cia kana hihi marĩ na ngũrani cia kĩũteti na mũnini wa president. I'm sorry, Your Excellency. I only received one apology from Toto Women Rep. I don't see my members of parliament. I don't know whether they have been instructed not to associate with the deputy president or not. And I want to stand by saying, if we want to unite the country, let us embrace everybody. Even if we have different opinions, it's only by being close so that we can preach those cups, if there are any. Nake mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani Ngũnjiri akĩaria arĩ Bahati, onake nĩorĩtie mũtongoria gũthikĩrĩria andũ ethĩ na kwarĩrĩria mendekithia mao na kwanĩrĩra marĩa angĩhota kũhingia na atarĩrie marĩa matangĩhotekeka kĩng'ang'a-inĩ. Maũndũ marĩa makwandĩkĩire ũikare thĩ na expert yaku marore uge ona ũhotekeke ũndũ ũngĩhotekeka ona ũhotekeke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Nĩ wega mũno Waithĩra wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra ona cia thaa 5 na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Grace Munohe wi haria YouTube channel ya Inooro TV rega good morning no kaiganira kana ni gutuana mundu gwitwo Pirito wa Njirwo nawe gethikana Anthony Tatua ni ndakuona uri raiga uraturera gwi kundu gwitagwo Shogoria Tharaka Nithi County witagwo Dr. Tatua geithika muno Dr. Tatua Kiki wapu geithika muno ni ndakuona uri raiga Tuesday na Thursday
uraiga we ni gukoma ugakoma heli ulale. Haya mundu gwitwo David Ing'ang'a uraiga good morning na wandirikania mundu murataka gwitwo Reverend David Ing'ang'a ngwihoka ni mutigitara-ini David Ing'ang'a geithika. Haya mundu gwitwo Francis Macharia geithika gutiri gukoma. Mundu gwitwo Robert Kamoni Mwangi geithika muno uranjira Njoroge mwena kama geithika muno ndiramurira ndi kuria JKIA. Mundu gwitwo Triza Macharia ni ndona uria urauga Lucy Macharia na endu kigirikire hau na mundu gwitwo Grace Wanjiru. Lucy Macharia kari gucokera murecokera Aselath Modhoni geithika muno ni ndona uria raiga after listening to my president he is right and we can't change by distracting and paralyzing the economy. Na raiga mumuikiria mahiga ndari na thina aretwo Aselath Modhoni. Haya mundu geretwo Richard Mwangi mundu geretwo Wilson Kamau ni ndamuona uria rauga haya Pirate Wanjiru mundu gwitwo Jane Kenyua geithikira hau na mundu gwitwo Francis Macharia uraiga nawe uratikania nacio uraiga president no nginya iruka kuringana nawe inyo ni mission cia murathi na mbere na gutuma haria page yetu ya YouTube ya Inoro TV gihudira ka waru ni guona mwalimu Weston Joke nyone mundu gwitwo Robert Salgo jogo na geithika muno Salgo na ugeithirie Charles Wangodu ari kumwena ucio muri nake mwena ucio wa US na ugeithirie nginya bage kana mundu gwitwo Dan bage ucio tumita Kenya na 1. Haya mundu ngira njireta kwa Macharia geithika Macharia na ugeithirie muthuri gwitwo Mathenge wa Kabiro mundu gwitwo haya hena kairitu gwenda kajetaga mama kajetaga baba getagwo Veronica Wanjiku wa Ndungu. Veronica Wanjiku wa Ndungu tanathie thukuru geithika muno leo ni happy birthday na Wanjiku kuria uthomagira wiretwo na tutungi onawe umuthi ni muthenya waku ni wa wishiro thiini wa Inoro TV na ndatumiro ndumiriro ni baba wanyu ugwitwo Ndungu koguo mundu gwitwo Veronica Wanjiku wa Ndungu miaka 5 gikinyia happy birthday. Bishop Mwaidu kigeithike na mundu gwitwo Masha wa Amazing Hara Gikomba odoma na mundu gwitwo Bidan kama wake Unity na Njuguna waru na wikuri akaunti ya Kiambu kama u na weka nyo hutire maigana ona ai tugicoka tugithie magatheti-ini ngwajia na mundu wi haha uretwo Waiganjo wa Gachagua Waiganjo wa Gachagua rauga ni ageithia Njoroge wa Githinji ndageithika muno. Gideon Njara wa Ocean kwa Nyahururu ari Njororo kwaragwa good morning nduke mucokerie tu good morning sir arahura aruti wira all the Assams Hotel Kamwangi haria magavana manyuaga cai tago Keva Evans ni muini Assams Hotel Kamwangi haria magavana manyuaga cai oguo nani ria ndicera kuu hau niho nganyua cai gitau better best arauga atiriri tutindie wega yes na tucemanie na nyoni njega gitau better best githiro akimuona na ni arakirite muno but good to hear from you my brother yes sawa no muthu ni gukorwo ngimuona yes ndina fata muhiu muno nake good Wambugu wa Kanuru arauga ni ageithia Gen-Z othe na tuambie waunge ukweli ndereba ciothe igaithike tugicoka cukuru na andu matware ngari wega ciana cigicoka thukuru citwarwo no menyereri no baciriri munene. Congratulations Gachege Tea Factory Directors ni undu wa guthurwo ringi uyu ni Mwangi wa Tukara Thayo kodo guothe mwalimu Weston kuma moya kwa Boga niwe watuma message iyo Ndiragwa fam kosagana ri aranjira kama wogega kugeithia Njoroge no tuhitanie ndageithika no menya nu ucio mujira ritwa aya ugo tutiuma hamwe etago Ndiragwa fam ko esagana ndiramuona ndio ramba mogori no ndirarora kiria message ngiri goka Marira no Thayo Kamau uyo ni maina wa famu thengio muno Eldoret ne tokenaga ni uria mumuramuraga magatheti ni MC Majipia Mr 50 plus arauga good morning Dina Thayo na ngamwendithiria muthenya mweru kiumia kieru na mweri mweru wa Julai geithiria Mr John Gathige wa Olin Sacco ageithike muno na members of the Olin Sacco odumo na Dr Paul Kefisho QBE na mudogo to Mr 50 plus arauga nogo kwagira amugai datutiganeirie niguo wona ginye hau Njoroge nigetha tucokererie na magatheti ya mume na mohoro muthi kwina maundu maingi muno me gatheti-ini na ithio wira itu no kumuramura na gukwira uria kurathie na mbere haria hothe uri bururi-ini wa Kenya karibuni sana thini wa kumuramura magatheti tugicokereria kitambo tuikirie na itire na nongorerio na itire na cia gutenderio no uria ciandikitwo thank you asante.
my brother, kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi ya kufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world, it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real-life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gutire mundu wifatathi no yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungiaka mucii waku wa gicua-ini wigwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven handu ricokagiria ngatho waingira thiini wa Clubhouse kana ugitubira mathaa-ini ma miaraho handu hari na barabara thondeke wega cia maram matawa ma street light ma solar na ruthingo rwa mahiga aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji wengi kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Mau. Litoyonia. Na nwagire ni Benson Munana. Na kenera atirorera. Munana no afahari homes ni aria makaga guku. Na ajira atiriri eterire tumura magatheti. Mundu ngi watwira eterire tumura magatheti ri. Ni mundu gitwa Mucembe. Jeri Mucembe gaitheka. Jeri Mucembe ndari anyita uria waigire Waicake hili. Nowe Waicake ruti. Ageririe kunjuria nginya ndimuririe ndeci ya kuria gukawaina oroguo ni kuga atia. Waicake hili nowe Waicake ruti. Jeri Mucembe na rwimbo ni Joseph Kamaru. Akiuga Waicake hili ri. Nowe Waicake. Hethi moigire ndenda guteithio kumuramura thimo icio iyo imwe newe ngi niriri marona na mari nduiriro iyo ni mundu gutore Suarez wako tuziorenda kumenya ati marona na mari nduiriro. Haya tingire na Waicake na no Waicake ruti. Waicake hili no Waicake ruti na marona na mari nduiriro. Nega tarĩria rũciũ ndaheo gĩthomo kĩu wega menye ũrĩa iraiga ndikahenanie haha no tarĩrio nĩ mũndũ ũtuĩte maciara maana fiche na maana ya juju reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ Deputy President nĩ arĩtĩkĩra atĩ matiraiguana na President William Ruto nĩ araumĩrire tũthiĩ page 6 na arauga rĩu nĩ mahũgũkanĩire onongerora mbica ĩyo ĩ hau page 1 nĩ andũ mahũgũkanĩire na andũ arĩa matũma president na deputy president mahũgũkanĩre nĩ andũ marokire thirikari-inĩ ĩno thutha wa Njoroge wa Gĩthĩnji president na deputy president kũmatha kura twarĩ o gũkũ magĩthiĩ Kenya yothe me hamwe magĩka campaign magĩcinda na makĩhĩtithio mũthenya barigici kũrĩa Kasarani kwĩna andũ macokete makaingĩra thirikari-inĩ arĩa maramahũrithania kwĩna wang'ania andũ a cucu arĩa rĩu marenda kuga atĩrĩrĩ president rĩ na deputy president rĩ mũbatiĩ gũikara ũũ mathage deputy president na tio mathurirwo ririkana twathurire pair andũ aya matiathurirwo nĩ mũndũ no nĩ marenda gũka gwatha Gachagua ũrĩa gũikara na kwenda kũmũthomithia
ati uria mabatie guikarania na president tamatoa ine mbere yo na deputy president ciugo iria arahuthira cia githungu iria igatiriri even if you don't like the person in the office of the deputy president ono gikorwo ndwendete mundu uria wi wabici ya deputy president wa bururi uyu ri respect the office because one day tia wabici eno tondu riri muthenya umwe hihi ri if God blesses you to be there you will want to be respected ngai angigakurathima we Njoroge wa Githĩnji ugatuika deputy president wa Kenya ri ni ukenda gutio no ukorwo mundu uria wabici nduramwenda no ndugitia wabici. The deputy president araigire atiriri he will continue assisting the president by telling him the truth on the issues affecting Kenyans. Nieguthie na mbere niguo deputy araugire na kwira president ma iguru rigie maundu maria marahutia mu Kenya toria akoretwo akiaria a few people in the government are uncomfortable with the truth. Kwi andu amwe thirikari ni maiguaga mekiario makarara kwa muno matenda kwigua horo wa ma and some people around the president do not want me to speak the truth. Andu amwe matoimaga president ikuhiri matindaga nake haure matienda kuigua mundu raria ma. But we cannot pretend all is well and look for scapegoat. No tutingetu ate maundu mothe ni mega twanjie gwetherera itumi. Let us address the issue the people have raised. Rigathwa Gachagua karikia na kuga reke iturore maundu maria muingi uraria uhoro wa maundu maria andu maroiga na Njoroge ungirora ri ungirora ona horo to wa NIS ri iri hatirona kata president ataraheo ndeto ciama no Gachagua akorwo ni wararia ma no kiuria kingi kirorio ri muhoro wa nginya gugigoka mirurungano eno ona andu a kawaida tiga aria makona intelligence marakiona gatikwega no makahenia president tondu tariu ri ona ndironire andu aria maronagia president ciuria hoi marerire president atiriri hindi akurari na public participation ino irekitwo guku ni kamiti ya bunge ya Kenya nari urakenaga Kenya kiria marauga ukona Kenya maraigo agoro atugatiri makaigo Kenya aria mathondekaga indo ni manufacturers makaigo ndu aria employers makaigo agutatira ihoto the mara hena kaundu mareraga president no makiaga guthikiririo. There are people who are uncomfortable with the truth. Yes, kuna andu matenda kuigua ndeto cia maikiario na Rigathwa Gachagua deputy president wa bururi wa Kenya ni mwaria ma aragia ndeto ni atia aroiga riu arabuga atiriri munene wa Kirima aroiga ati gathina gaka keho gatagati gake na president tondu riu ici ni cia gikukiuga ni riate ni ritete guo no ni arauga hari ona kamweneni ka maikare the maiguane in the spirit of development unity and democracy. Ko ni mekuiguana no matirahotana kwa ihinda ri tugithi page 7 kama uri tana di page 7 yo hanini wa Githĩnji ri Rigathwa Gachagua nene tu matharau moru muno thirikari-ini ino niguo na ni turaririkanio haha akiimwo ndege cia jeshi maita meri emukuwe no ugacoka kuona mundu ungi akiuma ndege-ini iyo deputy president wa bururi akaimwo tigoguo president akonio matharau tigoguo president akimama bũrũri ma nanja ri andu aria maretwo guthi kumutunga ndariho akonio matharau thirikari ni aruteire wira thirikari ethire ndakimuonaga wendwa muna akiuga jamba nino no toy wira arutire jamba eriko jamba nino ino irarumio jamba acha nino makaigai haya tuthie page 7 there is a popular joke being rounds that Gen Zs in their anti-finance bill protest have driven the church back to God. Heka joke karero kule mitandao-ini ati kanitha ni menyete wira wayo na ni cokerie maundu ma ungai tondu kanitha tene rekete guo kama uwe irahuthagira ateti hindi erenda mbia na wateti moka makahuthira kanya kau kuhenia muingi kana kwira kwaga kutira wira muingi wira tondu kanitha-ini ni kukurishokaniririo a Kristiano riu ni warerirwo apana riu kanitha nayo ni yukirite kanitha ni era thirikari riu tutigumuhe kanya in fact andu marathi kanitha mukainuka ona mukiona mutongoria wanyu hunda ndaheo kanya ageithanie kanitha tuthiaga gwika atia kanitha twagire guthi gucokia ngatho na kuhoya niguo na ni tuhothaga koguo muhaha uyu ngi wa mbeca cia tetini wake ona kanitha riu ni kwanjia niguo andu maroragia riu tondu ithu ndugu andu ni manjitie gucokerera ungai
kanitha nä tiga gå tinda kä hå thä ra gä ka mä hothi mä ingä nä ke maå ndå marä kå hota nayo å cio akä rå ndå mwega må no wä kä kä te kå ringana na niä kanitha nä kwa mahoya na kå goca Ngai na kå må cokeria ngatho kanitha tiguo teti kanitha nä tå hothaga njoroge twathiä nä tå rutaga fungu la 10 kanitha ti kwa opulence ona kanitha ti kwa monanio na mwĩyondo toro kanitha nä rå mie wä ra wayo wa gå tå he kiugo na twathiä kanitha rä ithuothe twä kä ndå kä mwe å menyere kanitha mweta må tetirä må tikåhota kå må control ye kuga tondå nä aneanire mbia aikoka muma na harambä ya milioni ĩmwe amä ruta yothe rĩ thä ndekwaria ndeka icio ciothe kwenda kwenda na kanua ke mata gũtirĩ ũndũ gatangiuga kwoguo rĩ haha niĩ no njokie ngatho ũhoro ũyũ wa kũrutũrũra ateti kanitha nĩ mũndũ enda ciaca rĩ kwĩna public parks tiga ũguo rĩu kanitha nĩ iracokerio ngatho nĩ Gen Z tondũ andũ arĩa marahũragwo nĩ mĩrũrũngano nĩ marathiaga magasik refuge kanitha-inĩ na kanitha imwe iria iracokerio ngatho nĩ ta All Saints Cathedral engene ona ginya muthigiti wa Jamia haya ginya kanitha wa Sitam ona wa haha Nairobi ule wa Basilica kanitha icio ciothe hindi andu maratengeretio muno ni mirurungano ri mundu ni kanitha ndungiurio ni bathi ungitonya kanitha ndugire kuhutio kanitha wagirirwo urekwo utonya kanitha riu ni icoke haria ciari hindi ya Bishops Emeritus Henry Okulu Alexander Kipsang Arap Muge Dingi Mwananzeki Manasseh Kuria Bishop Gitari Cardinal Otunga na Timothy Joya kanitha icoke hau riu he andu ndona hakinyitana kidogo he andu yakunyitana kidogo that all churches should be audited by Kenya Revenue Authority and their finances explained. No waigo guo. There should be regulation that churches must fulfill to operate, otherwise the church will always be a tool of political to fool the masses. Uyu ni mundu gwitwo riri human right activist Mercy Tarus auga kanitha cio kwa audit tondu raiga atiriri otherwise ciaga gwikwo guo ri they will always be a tool for politicians to fool the masses. Haya no na ruma ni maundu megucenjia megie horo wa kanitha na murorere wa kanitha na ni njondo gia Kenya matingira kuigwa kanitha kiingirirwo ni tuthie karatathi na bainya na arimu anene a mathukuru ma secondary marari kuria Mombasa marena kĩgomano kĩao mekaga kĩgomano kĩao every 2 years metagwo Kesha ni arutani anene a thukuru cia secondary. Chairman wa Kesha Willy Kuria ni arerire ngathĩti ĩno atĩ maikara thĩ nĩ mararorire maũndũ mathĩna marĩa menamo mararora ũtorani ũrĩa mahotete na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa menamo marakora atiriri Njoroge school fees ĩrĩa ĩrĩhagio thukuru cia secondary nĩ nini mũno mbeca icio nĩ ibatie ciongererwo angĩkorwo gĩthomo nĩ gĩgũthomeka. Haya wa mbere thirikari ĩgire gĩthomo gĩa secondary na primary nĩ gĩa free kana nĩ gĩtarĩ marĩhi tiguo na thirikari ĩgĩkomiti atĩ nĩ ĩrĩha ciringi ngiri 22 harĩ mũrutwo iria ikũhota kũrani thukuru nĩgetha mũrutwo acoke arĩhe indo ingĩ cia mahũthĩro. Nĩ ciagire ngiri 22 cionekaga ngiri 17 na itumagwo injerere Ruisi 17 ni hatiga ihoro ria ciringi ngiri 5 ciringi ngiri 5 nicio mwarimu ararigo ria gwika na arone no ongereire thogora no ongereire fithi-ini. Mwarimu Kuria akanjira atiriri ndecia ni mwarimu ugikorwo chairman mwarimu Kuria akanjira ngiri 53 iria citumagwo ni thirikari kuri macukuru ma gĩbũrũri national ni mbeca nini muno itiraigana mageretie gucigaya itiganaga riu marenda kuongerera cioke ngiri 69 marauga atiriri thukuru tene cia national irihagio ngiri 53 nicio watho ugite na 17 makongererwo ni thirikari riu marenda 53 ciongererwo ngiri 13 muruto muciari aritaga ngiri 13 muciari acoke muhuko na niguo kurituhire ongerere mbeca cioke ngiri 69 gutwara mwana national school. Tuthie page 8 kuma muthi ne turacenjia mutaratara wa ũgima wa mwĩrĩ na ndirikanie hena horo page 3 twarikia okay ne tuguthie mutaratara wa ũgima wa mwĩrĩ uria to chief iretwo social health insurance fund na tukiingira thĩinĩ wa mutaratara ũyũ wa chief aruti wĩra a thirikari arĩa marĩ na medical cover ya 2023-2024 rungu rwa National Hospital Insurance Fund ĩrĩa ĩrarĩ expire ira idia kũrwo mũthenya gwa mwaka wa thirikari wa bagia nĩ mekũrekwo mathiathie na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe
nikure kwethia na mbere tabetige. State Department for Public Service PS Amos Gadesha said the new procurement was initiated following the lapse of the 2023-24 contract under SHIF. But civil servants will continue enjoying comprehensive medical insurance services for the next 2 months. Meri egere kairaru maigerete thiini wa contract njeru. Nitukwenda mutatara ntugucaria andu aya nigetha matutaririe wega uraruta wira atia na urateithia Kenya tondu kuria Kenya maroragia atiriri why are we then shifting ni utongoria turongera ni guthondeka turathondeka NHIF kana ni kumithondeka tungetha kana ni kumenya ko tungemenina no ruo ucio ni muhitika ni mahinda aya gugu kariri Social Health Authority SHA ni tuthigathĩtie no nginya tarĩrio wega nginya ũrĩa andũ mehoka makĩgunĩka na mũtaratara mwerũ wa SHIF tondu rĩu gũkorwo rungu rwa andũ maretwo Social Health Authority. Page 3. Page 3 ni kurari na mutaratara wa watho urarehetwo bunge-ini wa kugaga ati mundu othe wi kundu kwina kutara tungeta freehold ni aririhaga igoti he kindu aririhaga he levy aririhaga na yarehetwo ni mubunge wa ni mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge Kimani wa Icũng'wa no ni raregirwo ni urateanĩirio nundu wa gwĩtigĩra mũingĩ na mathogota andũ marigite wa ũyũ wa ĩtuka nĩ mekuona na thirikari rĩu Kimani wa Icũng'wa niwe munene niwe twara maũndũ ma thirikari bunge ni araweheririe tondu mũingĩ ni ũraregire ũhoro wĩgiĩ kũrengwo igoti rĩgiĩ ũhoro wa rĩa freehold ta imagine mũgũnda waku nĩ freehold mwĩrore ni mũgũnda ũrĩa ũkoragwo ndũrĩ kĩndũ wagĩrĩire kũrĩhĩrwo gwĩ thirikari nĩkĩo wĩtagwo freehold atĩ wa woyarĩ title yaku nĩ absolute wona twathigathĩtie no nginya tũkora cia Kiambu tondu nao Kiambu nĩ marĩtie ũhoro wa freehold uhoro wegi kuga ati mugunda freehold Kiambu ndwagirwo kurihirwo igoti ria county ni tugucikora ngatheti eno ngendeto icio no ni kuri ari na muhuhu ati watho urarehetwo nu ne ati ni Simon Keng'ara onda korwo kamiti-ini ya migunda akoo kamiti-ini ya energy ta vice chair watho urarehetwo ni mutongoria wa ringi thiini wa bunge ya bururi Kimani wa Icũng'wa amuniwe usainaga biro cia thirikari na arendaga gucenjia the Registration of Documents Act, Land Control Act, Land Registration Act, Land Act, Community Land Act, na the Sectional Properties Act. Mudogo to Keng'ara Simon Keng'ara ari ni bunge wege ni areheta watho no kihitukio wakuga ati migunda yothe ya thirikari macukuru njera igeta itu Anita ngo ni mugoda wa thukuru wa ni mugoda wothe wa muingiri ukoro na title deed ya tarongo ni title deed kandikwo this land belong to the county or belongs to who ene ngakoro ndogata mugoda ucio ndori na mwene one haya hau kiandari Njoroge kwina guoya ya ndome na guoya tondu andu kuragwo ni borithi yes na ndarigwo borithi maroraga andu niki riria andu mareka haki yao ya gwika maandamano tondu gwika maandamano kuri thiini wa gatiba ya bururi muthigari agirwo gukurangira riria urarurungana tiko turaga na gikorwo ni wona ngiuna watho ni unyite uria mundu anyitagwo kawaida tiko hana tari guka ndungiuka kunyita mundu umwe na ngari ta 30 kana thigari ta 50 riu ira niguo mubunge wa tene wa Nandi Hills Alfred Ketero arekirwo ararutururirwo ngari-ini yake ciana ikiugaga mbu araikio ta murigo wa mbu ngari-ini ingi hau arathio nake na araumite kanitha ngatheti ya Nation irauga mena video ironania arume marari na matharaita aria marecirirwo ni borithi makigucũrũria muheshimiwa kuma ngari-ini yake V8 Land Cruiser na kumuikia Ford Ranger double cabin na irakũra eni niguo tĩroria atĩrĩrĩ basi mũndũ akinyitwo rĩ igũtie njĩra mũndũ anyitagwo nayo ona njĩra ina heshima tarungo kanga kwĩra atĩrĩ Kamau tũrĩ maabitha a borithi na turenda gũkũnyita nĩ ũndũ wa kina wina wakiri kana ndũrĩ na wakiri na wakiri waku akerwo no igwa andũ maraiga atĩ kĩrĩa kĩrarehe thĩna nĩ rĩrĩ there are people who are being even held incommunicado ugo ne kuga ati Kamau ndũngĩrekwo nginya warie na thimũ ndũngĩrekwo nginya ũhũrĩre mũndũ na andũ arĩa anyu ũngĩarĩrĩria matikomenya kũrĩ ori nĩtagũikio ilmana rĩkahingwo nĩtagũikia mbĩa mũtũngi kuni kuhahurwo na etio njĩra njega aiko thirikari yenda gũkũnyita rĩ nĩ ũke atirĩrĩ gĩthĩnji sisi ni maafisa wa polisi na turaruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire can you escort us to the prison to the police station na thirikari no ehe mũingĩ gĩtĩo na ningĩ maũndũ mamwe ma kũnyitwo rĩ ũkaina wa radi you cannot arrest someone on a Sunday afternoon surely kari kwa rathi na nĩ mũndũ mũĩ mũtũhe gĩtĩo thirikari ĩno mumenyage muite-ini icio nundu wa muingi niguo amuthurire hau mwena-ini ri tamya Kenya ndiriraneana na maratathi ma Raila kuria nao ngagũcoka guthia atia Kamau na nona Raila riu ni ararumia thirikari
This comes as Mr. Odinga launched fresh attacks on the government. Maratathi make matie maraneanwo kwa AU na he format ire magirwo gutumwo nayo na ira niguo rari muthenya wa kumaneana ira mweri 30 na ni waigua Raila uria araugire atiriri maandamano maya marekekire were a clear indication of a vote of no confidence in the executive, legislature and the judiciary of Kenya. Sources conversant with campaigns. It was not tenable to submit Mr. Odinga's candidacy by end of June, since there is still no consensus on what to be submitted. Todo ni mafatie keneano CV yake in approved AU format na kioneki yake. Together with a short write-up on his or her vision for the position. Yes. Riu mawiro cio ndukiri urarutwo. No agirie ku apply niwe kana ne thirikari agirie kumuneanira. Ngwica ne thirikari agirie kuneana tondu ndararuga Raila araruga mari candidate wa Kenya. Reached for comment. One of Mr. Odinga's campaign strategists, former Kenyan ambassador to the United States, Mr. Elkanah Ondembo, confirmed that the submission of Mr. Odinga's candidacy is likely to delay until mid-July. No, how can that or how can page 2? Page 2 re. How can that adikia mohoro akiama kia mohoro kile gitagwo Kenya Parliamentary Journalists Association. Ni matwarite riendekithia igoti-ini kana kwi Attorney General makenda mawatho mamwe maria mahinyagiriria wandiki wa mohoro meherio tondu maundu mamwe tu akwirwo kerwo ati yo ni malice yo ni defamation kama uiga ng'ania ni muici ukarokia igoti-ini ona ithu tutingota kuga nikiona maundu mamwe kinjuria nikikande muohe ingiuga ni kambuni iguthitangwo ni marenda atiriri kana andiki ya mohoro marenda atiriri maundu mamwe agoro kama u ni muici ri agetwo muici na ndiraiga we ndiraiga kama ndiga tondu ngikindwara reke nie ndihũthĩre anga njoroge ndĩ mũici rĩ ngerwo mũici akorwo ndĩ mũici niĩ njoroge anga ndĩ mũici ngaiga ndĩ andĩki a mohoro makaiga njoroge nĩ mu no mũtikwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ona maiga rĩ magathitangwo kana magatwarwo igoti-inĩ magathi kwĩrwo atĩ anga ĩyo nĩ defamation na hena evidence. Reke tũthi page 14 wa gĩthĩnji. Senator nĩ mararia matongoretio nĩ Ledama Olekina na ndona mundu ngenaga ucio ni wa kuria Naroko na wa Nairobi Edwin Sifuna na wa kuria kwa alidi gwetagwo Vihiga Godfrey Osotsi kweli Osotsi ni wako niguo gathĩti mwandĩkĩte ni atongoria ni maingĩhire muno amwe ndimamenya ona ndiri cio kana ni wako riu ni korwo wanjũria akĩrĩma rĩ acio no ndimamenya nginya na thura na ndire na akĩrĩma ndĩmoyo nginya na thura no kwa gũkorwo moe ti thĩna ta rĩu ingĩkũria MCA wa Loitoktok no umenya wala ndũngĩmenya na tiga Loitoktok kũndũ kũingĩ mũno rĩu rĩ senators marauga atĩrĩrĩ mareria president ndũkagerie kũhutia mbia cia county umenye watho mweru wa kigena ni rongereire counties ciringi bilioni 28-25 ugaca twega we tondu maragikinyirio bilioni 400 riu gutingĩhotekeka haya tondu kuringana na kuraiga atĩrĩ yari raise an additional 346 billion na ici nĩ ciragayagĩrwo account makaheo kĩndũ arĩa makaheo kĩndũ na rĩu tondu watho nĩ ũreheririo rĩ ũrĩa ũngĩ warehire mbeca ici rĩ president niĩ nĩ ndĩmũiguĩte akiuga atĩrĩrĩ nĩ mbeca ikũnyihanyihio kũndũ gũtiganĩte kũmwe gwakuo rĩ arĩ kũndũ ta gũkũ kwa makaunti mũrigo ũyũ ũkuo nĩ national government na thirikari cia county Olekina arauga atĩrĩrĩ thirikari anga nĩ kũnyihanyihia kĩndũ ndĩkanyihanyihirie iratũma kwa county inyihanyihie mahũthĩro mayo inyihie kwayo no ndĩkahutie county ugo niguo akirigwa raiga the senator said it is upon the national government to bear any revenue shortfall and not the devolved units. No president aruga mũrigo ũyũ gũkuo nĩ cierĩ ũgũkuo nĩ thirikari cia county na national ati mutigenyihia gũkũ moge kũnyihia kũrĩa no nĩ arerwo haha nĩ senator ũyũ wetagwo Samson Cherargei arauga in fact ona bilioni 400 nĩ nini we county iko na maũndũ maingĩ mũno Njoroge county ciagĩrĩirwo gũkorwo na bilioni 500 tondũ counties maũndũ hakuhĩ mothe tariu tarora ndagĩtarĩ arĩhagwo no the counties are paying the governor the doctors
buying medication, building new hospital here and there, and many other things. Girigasha, uhoro wa ginya kiria maundu maingi muno mekagwo ni thirikari cia county, matekagwo ni national. Koguo inyue, in fact, inyue national mwagiro gutigwo na 10%. 90% sio ni magavana. Haya, hau kianda ri, hinde ya mirurungano ri, indo cia muigana wa maofici ma muigana wa besha, mamilioni ma besha ni ciacirirwo kuria Embu. Na kuratika meka assessment ya na ihenya ri, maronania migomo eno ire yari ya Murito Defy ri, yari extensive kana ni damage ira kana demolition ira yakirwo demonstration ri. Kuratika ni mathire ne gokire ariga they were, however neraka na muno ni Gen Z kugoma na ko yani tukugoma ko demonstrate, but they were, however, infiltrated by goons who were on rampage and burnt down Embu County headquarters, Kenya Revenue Authority and UDA offices, as well as private and county vehicles. Uni megutha maru no mathamire nigetha mambe macari ko gwa kurutira wira bakomira kugukira toka ni gogwaku. Tareke tune bisha page 12 today in history. Kwari mweri wa mugwanja 1990. Bicha haha ya aini ya gogoyo. Aini ya gogoyo maria nini hinde yo 1990. Na ne mucemanio mekite ni undu wa piracy. Ino 1990. Ona ti piracy ni riri gwakitwo mugururio ni borithi kuria Naikuru Nairobi gukirwo ati ni marendia kiria subversive ati ni marendia cassette cina nyimbo cia gucogera muingi magie ngui. Haya, bicia no haha ni Joseph Kamaru uraria arugamite acio nge maikarite thiri wajitie na mwana wa motho uyu ari muoyo etagwo CDM Kiratu thaisia London. Hena Daniel Kamau ucio ni DK onake ari oho, Francis Rogweti ucio ni mutigaire, na James Mehigo. James Mehigo ndia korwo ndamumenya wega ucio ni no njirwo ni no acio cio no tirwo ni Timo wa Esther. Riu ayo theri mundu ndacemanirie nake ni Kamaru ona ni okete haha DK na CDM Rogweti ndia hotire gucemania nake. Rogweti gwiciria kwitete ekirage kobia ndakwire tene akwira ri Rogweti wajeri kindu myaka no turi ya ma 2000 kindu ni tuingirite media niguo ngoda komini we no ingirite ni ngucia ingirite media ma 2000 handu hau uguo no dire sure ni mwaka uri kwaswa no ni tuingirite myaka ya 2000. Rogweti wajeri ti okinete marwa mapate na KCDM wa Kiratu ndakinite nyimbo nyingi muno ta rwimbo rwitwo Monopoly. Ngoro yako iri muru na ngoro yako iri muru. Aya DK ndakinite rwimbo ta ritwa muthe na Mariana ndukana ndirike na kanini Kamaru riu tiwe ithe wa gogoyo. Yo ni ithe wa gogoyo ni rwimbo ruriku piu piu ndeterwa Kamaru piu ni kenyeria yako ndahuragirwo kana niria itu mwahunyerera ni nyerete ruria rwariri ruria rwa ihoya ruru sokete gwikwa remix ni andu aingi ruru rwa ihoya ruinaga atia Ngai mwega we mutangeri wa ndio wainire original ni we ni cia kecio no ni ruo na riagire kwiragwo ni rwake ni rwimbo rwa Kamaru maruinite mageka backup kana maika versions cover versions ri makamenyaga rwimbo ni rwa Kamaru na ni ari rungi rwetagwo riri rwaga muno mucoke maganjo onyita haiya nona ni kwa mucoke maganjo nona mathina maria marwagirwo hindi yo no turona mamwe makirwirwo hindi ino ati ameragwo ni marenderia a Kenya cassette ciina ciugo ciratuma moneke tari gucogera maracogera muingi uregane na thirikari tukinyie hau yes nigetha tuge na ihinda neno ngi kana tiguo ni thaa imwe na ndagika imwe cia rucini. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene, and Thomas. Oh my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viewsasa. He has risen. Sasa ni maneno gani hii? Babe, I think it's high time tujenga nyumba yetu kubwa. We need more space. Dad, tujenge nyumba yetu kubwa. Dad,
Hii nyumba ni ndogo. I think you're right. You're right. Hello, username. Nataka hii Protica Bonanza immediately. Wegere broti value added ya 8 acre thogora riu ni uharurukite kuma ciringi 950 riu urenderio 889 broti ciena ikuru ko book toma kiugo broti kuri 20321 kana uhure 0725 00022 mawatho na mekana kuhuthika. Protica Bonanza na username. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tuko na ule mzinga tunaouita Langstroth ama Kabai, ile improved Langstroth. Wakumbuka kwamba kuna mzinga wa kitamaduni ule ambao ulikuwa unachukuliwa ile gogo. Tumekuja na haina hiyo lakini sasa ya kisasa. Sasa ile mizinga midogo kuna tunaita stingless bees. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria naithue kuhitukira 0790 300 300. Yes, kama undarora ginya andu angi maratwira he mundu atwira rogwetia kwira 2003 thengio muno niwe watwandikira message iyo ungiacoka atwira ati thukuru kwao mongereirwo 19,000. Yani ke tugia atiriri maundu gukumekagwo ni kwagiri gwikwo maundu mothe na mutaratara uria wagirire ni tondu tajira muciari ndaraba ni gikiri kindu tarabangite uni rutarabangite we atiriri ekolito nekolito na muige ni kwenda oiguo uri oroiga thirikari eho thikiriria andu na etungatire andu niguo nekolito njoro andu mararituhirwo na ndeciria atongoria twathurire ni maiguaga mabatie maigu uria muingi oroiga taruga thiti ya The Standard turero hati muthenya ira President William Ruto arena thina muingi muno gutariria uhoro wigie uguo andu maranyitwa migwate ikuo na ugumania taru kwina andu manyitirwo migwate matoikaine kuria mari na ni youth acho turaiga they are held incommunicado meaning we don't know the material ko meyarie no President yorio ira kiuria keure arorio ni andu igana munyitete araugire ni mukomona igotini riu hau harigithia je hana ate thirikari ni menya atire Kamau wiyathi wa kwiyaria ucio waroirwo tene ona tutingicoka riu hau we cannot go back maundu maria gains iria tumikite na andira manakorwo kuo mbere itu ri ni maririe nike turetikirio kwa rio turaria Kamau na aciari ni marakaya ciana cio iko ko manyitetwo matararia ko mahana maita mundu iketio gikundu akahingererio ni marekererio mahitia mao ni mariko umuthi umu Kenya ena wiyathi ta imagine thironi nginya andikia mohoro makiuria president ciuria nditu atangio ati ta hindi ya moini mungathire urie president kana muikare thina yake uguo ni tondu ni gucenjetie na muingi ukaheo hinya na muingi niguo wina hinya thini wa bururi ona tongoria makamenya atiri riu ni hindi magire gukorwo makimenya atiri they are accountable to their bosses and who is the boss undu ngi uratura andu ni andu gukua uguo andu kuragwo uguo ikuo stari na kuria iria ciretwo extrajudicial killings uroragwo ni undu atia wa gukorwo nduretikania na wathani uria wikuo etari ukoneka thirikari tari urahitukia andu maninwo thirikari wira ni kugitira andu ti kuraga andu by the way atiriri ugukararia thirikari ti kuga wi muru ni weguo kuga thirikari ni rekore kwagirire ri ndure watho unite atire watho unite no riu ni waigua mwakararia mwabanga kururungana mukajia kunyarirwo
to nginya uge ati nduri muhande ati witikire uria thirikari yothe yauga thirikari itwe ha turendikia mohoro kuria gwathi uru ni turiugaga thirikari ne tige kuhana terani na andu na aria nyita ri makire kio kana magitori gotine ngetha mundu akinukire aciari ake akinuke kwao ungithie page 5 na nikio muthenya wa ira kuratithire na arorongani kurai na arorongani guku Nairobi ya Gen Z aria maraketia misuma maroka guku Nairobi maranjiriria haria Jivanji na tohe rugano ni masewadia wa Muriithi marathie nginya kuria Kenyatta thibitari mathite maguru makirakara ni undu wa aruna ao 24 marakuire na president ni arari na hinda iritu muno ona kumenya ni andu igana ni arakararaniria muno tondu mumemerekiara muraga ni andu 24 kuringana na report ya Kenya National Commission of Human Rights no president akauga ni andu 19 ona tugire uko tugiconoka twita nginya twita thirikari kana twita bururi tukiuga ati kwi mundu umwe kwite rutiga 19 kana 24 we should be very ashamed and embarrassed ati ni turatara ati kwi andu makuite ni undu wa mirorongano president atindikwo we araragio horo wa indo iria irathukangirio cia 2.4 billion ukarigwa atiriri indo na nduri niki kina bata niki kiagoro makiria orio kiuria akauga ati kwina indo cia thukangirio cia 2.4 billion indo na muoyo jorogeri muoyo wa mundu nduri garama muoyo life muoyo ni wa bata indo ni gwetho ciethagwo muoyo wa mundu muoyo utangikora muoyo handu ati ndiko muno niguo araigire in Kenya life lost bothers him and it is the reason why when I was elected I said there will be no extrajudicial killings in Kenya no president ni understand atiriri akenya marauga atiriri we niwe wera ni ma ni maundu maria wera ni ciraniro ciaku ni cira kuria kero kama undu kanerire andu kiramya ndungihingia na ni wega kuigua tha na andu igukua tha na andu ona kuonania ni uramaka na undu ucio ni kuhutetie tikomia ngoro muno ndiuragia ikorwo ni deputy president Rigathi wa Gachagua urari direct-ini teno haya nituthie page 4 tondu ndeto cio niho ciongereirwo na page 4 nona kindu giki kia andu truthful men ni aritha nona kindu giki gia kunyitwo andu kunyitwo tari migwate abduction kama goko kahurio ha studio gai gathio nani ni tugatigwo tukiugabu nona taru uyu Keter Alfred Keter mubunge wa tene wa kuria Nandi Hills aranyitirwo migwate ciana cikionaga ona thirikari racokire gutariria ati aranyitirwo ni maabitha a borithi ri munyitere ucio ndurari mwega ucio tiguo andu manyitagwo atakire gitoi ni tari mikorera kate no ona nduramenya matire uniform matire ona kirauni nyitagwo mundu armed ina mundu ina mushinga kana ru ararutirwo ngari henya winde igure buya ciana icio ndauga ngai katwe bururi uriku na tigo guo shadowy and hooded men uguo nikuga atia andu mehithete mothio mao andu tangimenya no ono ciene mikora ndoni ka video kau kaba kamaka akorone katiriri who they are believed to be police officers and had trailed him since daybreak marajitie kumucaria kuria ari kuma rucini arari kanitha they mercilessly shoved him into a car and sped off to an unknown destination riu hamwe na aria angimanyitetwo tondu kuri na angi manyite ni marekio andu kana mundu akirugame igotini aciari ni maroria ciana citu ciko thirikari ni kireka na ciana aya kuratuika manyitetwo kama matigitoro igotini makirekio ni jaji tondu mahitia mao jorogani mariku na Gideon Moi chairman wake magia kanuri arauga atiri anything that happens to former kindu kiria gigukora Keter gikunengerwo murigo ucio gukua ni Japhet Koome Inspector General wa borithi James Orengo governor wa Siaya araugire Kenya is beginning to look more like Haiti than Haiti yanzi ni governor wa na niwe niguo yani ruto ne turakira Haiti kagutari watho kai bururi uthongoragio atia tondu watho kamura iga atiriri afitha wa borithi okeha atekwihitha kana ni muingini kana ni no ru ni maretigera ni undu wa andu ni undu mena matukuya na merwo mane Rigathi wa Gachagua ri makaje kumuhura haya afitha wa borithi oneu kaneu ri agirire oke editambulishe aige jitagwo ngania wa ngania ndi wa gikiro kina gia borithi na ndoka gukunyita na manu maro mago kunyita either gukuetha ici kana rucio ngwiro report borithi ni tuthie page 3 twaigua mutaratara mweru wa NHIF ugututeithia atia
tutarateithagio ni uyu wa tene riu ni guguka SHA ria ngurire ni kuga Social Health Authority utire kwage kindu ta giki Kenya na SHA yoka chief iretwo chief igukorwo rungu rwa the Social Health Authority riu ni ritagwo SHA ni iko rungu rwa ni iko ri umbrella body riu chief woka ri no igukorwo agitongorio ni SHA ri maundu ya gutukira namo taru ni aroka na igena ithatu Primary Health Care Fund yo ni kuga riu mirimu ria ya mwanjio mirimu ria minini niyo primary Emergency Chronic and Critical Fund yo ni mirimu ria minene tungita mirimu minene na ya gutura ya ihinda iraihu ni turire ngagwo njoroge wa githiji taru mirimu ya Primary Health Care ri iyo iri hagwo yothe ni thirikari na mundu arithiaga level 2 na level 3 Primary Health Care ndurire hago na ndururu na urithiaga level 2 na level 3 icio ni thibitari ta iriko neta siho ni ciandikitwo wega muno ni thirikari nta dispensary na health center haya ni urire ngagwo 2.75% ya mushara waku ugatumwo gwi chief na kiocio ri motungata maria riheagwo ni ma level 4 level 5 na level 6 ungeninukia kandi yaku urethiaga thibitari ya level 6 ukiuthira Emergency Chronic and Critical Illness Fund kubu tugira mutaratara ni gutikira mundu arihaga onake kurigana na ndona kwa thirikari tondu nginya moshari ni end of life waku ni ukurihirwo ni moshari ni thirikari shiringi 500 muthenya haya accident and emergency ugigia mutino wa barabara ndugutinda ugitio kindu uro wa ugima mwega wa meciria nere tureta specialized essential diagnostic and screening for common diseases no he undu wa ndigithi haha kana ni tana thoma ya thoma ko deplete ni kodira ogeni na kadi kerathira eni niki kadi ni thiraga no ruira githira niki na twero gutikira urari ha yo igethira na mweri umwe gucia kwina allocation ya riri ya per patient taru kero atire mundu othe arikoragwo kabito ta milioni 2 no ni kwe mundu takarwa na kwe ungi ukurwara makiri murimu wa makiri ma milioni 2 kandi yagirirwo gutura ino iti ya thirikari ino ti private yo gethimia riere wero no wa deplete card na rekende ciria ntugucaria riri atongoria aya na ntugucaria nginya PS wa health nigetha moke mataririe maundu mariku maundu macio ni tukumuria no kiwanjuria gia wairie ki iragithira niki kadi na ya thirikari haya maundu ma mothe turerwo ri nikiratumire maria kumeka rungu rwa mutaratara wa NHIF no rucio ni ndumwe tukene mahinda ni turore rwino SHIF registration ri mundu ari foso ko register githia to number citu magia transfer directly kwa chief yes page 6 kaira mugeni yakinyete Gen Z matirenda kuigua matirenda kuigua ati guikarwo thiko wario maiga matikonda kubaria maraigira ngoni konda kumariria ri ama kore kuria mari no ti kuria we arenda mamuko the Gen Z kuria mari no ni maraigira kiria marenda hau kienda ni handike hau an end to abductions, state abuses, bribery in government, high cost of living ate na gutika gathiti no Nigeria tondu mandu mo president arerirwo ni aria maramuragia ciuria hwae no andu a Gen Z maraiga atiri marenda atiri thirikari eherie horo wa kunyita andu migwate kana guthi kunyita andu guo kihorera barabara undu ucio ngi ni horo wa thirikari kwananga mbeca cia muingi no horo wa high cost of living thogora wa iguru wa muturire ungumania thirikari yonanie bibicio ina mutaratara mukinyaneru wa kuhurana ungumania enforcement of court orders agoro igoti ria igona undu ucio gekwo reduced taxes kunyihanyihia magoti demand for improved public services and youth employment ni kaundu karia gaguthiaga kwa ofisi ya thirikari ukero ati mundu athie raji kama no na kero gitura mundu imagine gukorithio andu a private sector ri mako marikitwo wira na itha retha mugwanja niguo mundu ahota kuhiuka ndeke gira thie ofisi akahingirio kaundu wathi tha mugwanja ugakora gutire mundu wira magacoka youth ni rauga atiriri stop over borrowing thirikari horo wako aragarura ciothe no ngombera yuthi tigenu ni uhoro ucio na mundu gwitwo Professor Peter Kagwaja arauga Gen Z ya Kenya is Kenya's finest generation. Very good. Ate Gen Z ya Kenya ni yotheke na ndirakwira finest generation. Ruciaro ruria rwega piu Kenya andu mana ciaro ni Gen Z. Gen Z no ya Kenya ratumire ginya Gen Z ya Uganda na Tanzania majie kumoria atiriri munafanyanga aje yarahuke turikie na page 17 ndeto cia Kiambu County Kiambu County to make freehold land untaxable.
Njoroge Wangirĩnji kũrĩ account ya Kiambu rĩ he ndereti imetha-inĩ ma MCA na ici nĩ tũgũcira na Kimani wa Nduta Mweshimiwa ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti. Nĩ kũrarĩ na ndeto citarĩ na ũma atĩ thirikari account ya Kiambu nĩ kũrĩhia mĩgũnda freehold igoti. Ũhoro ũcio warĩ ho? Ũhoro ũcio wokĩte hĩndĩ ya thirikari ya mbere ya account ya Kiambu mwaka wa 2016 no warĩ governor. Nĩ Kabogo. Governor Kimani wa Matangioka akĩregana na ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio rĩu wĩ moko-inĩ ma assembly ya Kiambu. No nĩ kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩgetha rĩu assembly ĩkĩrĩkie kwarĩrĩria wothe ĩgĩũka na kĩrĩa. In fact rĩu ona ti kũrĩha nĩ kũweheria. Governor ugĩte yeherio pio. Ndakaigua atĩ mũndũ nĩ arehio mũgũnda waku ngo nĩ freehold. Nĩ freehold. Imagine ngo nĩ gĩcagi nĩ ramindaga rĩu ngĩrautire ku differentiate nĩ freehold ĩrĩa ya Banini na nĩ freehold ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mũciĩ kwa mũndũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mweherie pio na mũgũnda ũrĩa ũbatiĩ kũrĩhĩrwo taũni rĩ nĩ ũra-reduce from 0.25 to 0.15. Koguo na nĩkĩ nĩ gũthiĩ cigũthiĩ thĩ. Iria ibatiĩ iria irĩhagĩrwo. Haya kũrĩa freehold ona ndururu mũtirĩrĩhaga. Na Njoroge Wangirĩnji kana nĩ wĩ Kiambu nĩ ũtongoretie thĩinĩ wa Mount Kenya harĩ ũngania wa igoti. That one is matokote bila kupingwa. Na ti governor ti kuongereire. Acha ti magoti ongereire andũ. Nĩ kũnyihirie marĩma ma kũrĩra. Koguo na thirikari no nene na no nginya Kang'ata governor wa Murang'a araiga. Koguo thirikari no ĩhote kũngania mbeca nyingĩ kana ĩhote gũkorwo na mbeca nyingĩ te kuongerera magoti na kũnyihanyihia tũrima tũrĩa mbia ciĩkaga atĩa. Cirĩagĩrwo ta Naivasha ndwĩkĩra andũ tenti hau. Maticamanagia hau. Naivasha gwathio kina Mombasa. Tũria mweshimiwa kwĩre Kiambu no na hau ha governor mahetaga Vasha. No na rĩu he maũndũ me austerity measures ekĩrĩte inyihanyihĩtie ũici na wĩitangi wa mbeca Kiambu. Nĩkĩo Kiambu kĩna mbeca nyingĩ no ti magoti ongereire. No ũhoro wa mĩgũnda freehold gwĩtio igoti nĩ maheni gũtirĩ ũndũ ta ũcio. No mweshimiwa Kimani wa Nduta kuma biashara ward nĩ agũtarĩria makĩria. He kĩũria ndorio nĩ Joshua Mwangi wa Gaturi which is a very good question. Thank you mũno Mwangi wa Gaturi. Araiga atĩrĩrĩ ango headmasters nĩ mekuongerera school fees nĩ tondũ wa mbeca gũcerithĩrio nĩ thirikari rĩ. Thirikari ya stoma tone no ĩgagĩstoma eventually nĩ magacokeria aciari. Kĩũria nĩ ndire haha ndue cira. He ũndũ thweri ciugaga chendacho kwa mganga. Ati kendacho kwa mganga hakirudi. Etiko jigwa thori makiuga. Gĩkĩ tigĩti na kwa mganga gĩathi handũ haroneka ũrĩa gĩathi gwĩka. Kĩũria nĩ rĩrĩ tondũ thirikari nĩ gũcerithĩrio na without due respect to our principles. No mũgĩtwĩre atĩrĩrĩ aikorwo tũgũkorwo twamũnengera mbia tondũ mũrege ciana cio nĩ mũgũtungata citigũcokete na mbia ici rĩ. Thirikari yatũma mbeca iria yagĩrĩire gũtũma tondũ mwakiuga nĩ njerere rĩ. Nĩ mũgatucokeria mbeca icio? That's the question. Kĩũria kĩũria nĩ mũciari. Tondũ ndĩraci mũndũ ta rĩrĩ ndĩraci mũndũ ta Joshua Mwangi wa Gaturi no kana mũciari. Ũrĩ waigua kũbi gĩcokio. You know onake Joshua kĩũria kĩu. We nĩ kũrĩ waigua atĩ thirikari yacokirie mbia. Atĩ thirikari nĩ thukuru yoya. Ĩcokia atĩa? How? Rĩu mwarimũ acaine atĩ nĩ agũcokeria mbia. Kaĩ thukuru ya nina mathĩna. Kwĩ bathi ĩngĩrenda kũgũrwo gwĩ kĩrathi kĩrenda gwakwo kĩwanja nĩ kĩrenda ona cukuru nĩ ĩrenda ona. Njoroge ucokerio mbia ithaa rĩa thaa igĩrĩ na nuthu mwĩroreri ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo retired captain na captain ũyũ ti wa jeshi nĩ captain wa kanitha wa Anglican nĩyo ACK etagwo Margaret Thuo tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũgiginyana mũtũrĩre-inĩ koguo ndũkariganĩrwo nĩ gweterera ũigue ndereti ĩyo ya maitũ ũcio witũ tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa igĩrĩ na nuthu nginya thaa ithatũ no kahinda gaka Kamau arandora nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũirũ tũgũkorwo na Kimani wa Nduta MCA wa gũthurwo na ndĩna message nyingĩ mũno andũ maranjĩra ayuthi manyitĩtwo mataramenyeka menako nĩ wega thirikari come out yuge andũ arĩa me thĩinĩ arĩa manyitĩtwo nĩ ũndũ wa kuna watho rĩ acio tũtirĩ na thĩna nao ũrĩa twĩna thĩna nao nĩ manyitĩtwo gĩtagwo atĩa nĩ wega watho ũrũmĩrĩrwo bado still watho no nginya ũrũmĩrĩrwo nĩ wega andũ merwo atĩrĩrĩ ng'ania wanyu rĩ borithina ekũna na nĩ ũndũ wa kĩna ĩyo ndĩrĩ thĩna no ĩno yagũka kũnyitwo tukũ rĩ na ĩno ya kuohio bara no na rĩu ũrengwa arauga Kenya hanĩte more than Haiti tarĩ barbecue rathana ũrathiĩ ũguo ũkĩhũgaga ndũkaguthũkĩrwo no ũraguthũkĩrwo nĩ andũ mena mahundi ndĩona tũtiĩ kana no tũkinye hanja ĩno wahurio
Nyo kai guoyo lesira kana lesite maundu mo marahanikira acio matige kuhanikira kore cia guoyo roka ni undu wake anyone can find themselves no kore ni wahurio riu koguo ni tufuate watho uri hana wa bururi andu anake ni marekio na iretu aria manyititwo haha ni ona no juria deputy president Rigiji ni mwariama eyumeria twire ni andu igana mohetwo tondu ni urariama Njoroge ni message ile iroka irake hahura no no one ndikumana thari tikwega tondu ungiona uguo mundu aroyo uguo woyo ungiona ukioyo uguo na njira ya hithori itemizi urathi guteswo na nake ndukoro uroyo kawaida andu makionaga na mamenye ni thigari cia kuya na cia kunari ni we safe tondu nginya ni uguthi na wakiri waku nigetha ngo ni kuhego cash bail ukiheo cash bail ukiroka igotini na nake maheo gitio kiao ni haki marakinyira thirikari etuheshimu wira wa thirikari ni go protect andu na indo ciao. Thank you. Turekerie hau. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa kana tariki nya wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda tukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Njĩtagwo Jane Keiro Golden Voice na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa hihinya *811*271#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. no ugithina mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no he Inoro rucini ambagiriria o thinacara
cia rucine nginya thaa 3 cia rucine tukoragwo na Njoroge wa Githĩnji hamwe na ageni aria turihaga studio na we mwiroreri we haria hothe uri thiini wa Kenya na nja wa Kenya ndio tuteithagia na gututumira ciuria o ndumwe na mawoni na by SMS ni 22480 tareke tuigire matura-ini na rucine rwega gwenda kuingira itura ria Biashara Ward. Biashara Ward ikoragwo thiini wa Ruiru constituency Kiambu County goko mathurire Kimani wa Nduta makimura wene we mweshimiwa uria ugutongoria Biashara Ward. Tukire nake thiini wa studio nigetha turore ma Biashara Ward, turore ma Ruiru, turore ma Kiambu, turore ma Kirima, turore ma Kenya na ma East Africa. Mutongoria, good to see you. Horo waku kwega biũ kwega rucine njĩtĩkĩria ngũgeithie cia Gen Z Gen Z tũrageithania woza woza cia Gen Z hizo ni cia Gen Z rege ndaigua si njega woza haya rĩu koguo rĩu kwana atia gũtirĩ ũndũ ũthũkĩte woza kanyandĩke ndikariganĩrwo gũtirĩ ũndũ ũthũkĩte maũndũ nĩ mega ona ngorwo nĩ ũkĩ bũrũri twĩna challenges 1 2 3 na nĩ ndĩrakenio nĩ conversation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na ĩtongoretio nĩ acio igwa ndagweta Gen Z na niĩ ndikĩũranĩtwo na Gen Z ndikĩrĩ o hau tondũ ndĩ millennial haya nĩ ngũkũria maũndũ merĩ matatũ makoniĩ anake na airĩtu a bũrũri wa Kenya youth acio a Gen Z no tareke twanjie na ndeto twakorwo twamuramura na Njoroge wa Githĩnji na nĩ ndeto cia Kiambu na ngwĩciria nĩ ndeto hihi cia metha-inĩ yanyu mũrĩ ta MCAs account ya Kiambu na nĩ ndeto cirĩ ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ ya The Standard, ndeto ciĩgiĩ ũrĩhi wa magoti mĩgũnda-inĩ ya andũ a Kiambu kũrĩa ndona gũkĩrwo mĩgũnda freehold ĩyo ndĩgũkorwo ĩkĩrĩhio igoti-inĩ njetereire ciĩkĩrwo screen-inĩ nĩgetha ũcione na mwĩroreri acione ndeto ici Kiambu County to make freehold land untaxable. Tatuhe horo Kimani. Thegio bona Kamau na mũira tũrungĩte ici cia freehold land nĩ ngwenda ũhe mweke nyambe ngĩgeithie mwĩroreri na njuge mwĩroreri wa Inoro TV na mũikari wa Biashara Ward handũ Marũma nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega na nĩ ndacokia ngatho gũkũ kwa Inoro TV nĩ ũndũ wa gũkĩnyamũkĩra na njĩra njega na ngĩcokerie ona supporters akwa ngatho nĩ tondũ nĩ mathurire na njĩra ya wendo mũno na makĩria magĩthura na kĩama gĩa Tujibebe makiuga matikorora ũhoro wa wave koguo nĩ njokagia ngatho mũno na ndingĩtiga gũcokia ngatho ngĩcoka mwena wa kĩũria gĩkĩ woria bona Kamau no nyende kuga tondũ nĩ wega kũmenya ũndũ ũyũ harĩa wambĩrĩirie mwaka wa 2015 national government through the national parliament nĩ mahetũkirie watho kana makĩamende watho mawatho ma lands na gũgĩtuĩka nĩ kwa impose ũhoro wa kũrĩha freehold na kĩrĩa kaunti yekire ona hĩndĩ ĩyo raigua thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Kabogo counties tondũ menye watho wa county ndũngĩ override watho wa national government rĩu counties kĩrĩa ciĩkaga nĩ kũ domesticate koguo nĩ mahetũkirie watho ũcio nĩgetha ũtũrane na ũrĩkũ na kwao no ũndũ ũrĩa hakĩnya tondũ na gũtirĩ enforcement ĩyo ĩkagĩrĩrwo ũhoro-inĩ wa ũrĩhi wa rate andũ aingĩ matirĩ makorwo makĩrĩha mbeca icio na nĩkĩo wonaga once in a while nĩ ũkoraga thirikari na makĩria cia matũra cikĩheana waiver ona Kiambu ndanona waiver yes rĩu hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathurwo rĩ nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩtagwo Law Affairs and Implementation na kamĩtĩ thĩinĩ wayo kamĩtĩ ĩthũrimaga mawatho marĩa meho na ĩkarora kana nĩ marahinyĩrĩria na kana nĩ mara-implementwo kũringana ũrĩa mahetũkĩtio ta rĩu tũrahetũkirie watho wĩtagwo Kiambu County People with Disability Bill na governor aracaina rĩu nĩ watho koguo kamĩtĩ o ĩyo no ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kana watho ũcio thutha wa kũhetũka nĩ ũgũkorwo gĩka atĩa ũkĩrutithio wĩra koguo nĩ twakorire watho ũyũ wahetũkĩtio mwaka-inĩ wa 2016 ũtarutithagio wĩra na as responsible leaders kĩndũ kĩrĩa governor ambire gwĩka kĩa mbere nĩ kwamba kũheana waiver 100% atĩ wona wathiĩ ndũgũthiĩ ũtarĩrwo arrears kuma hau nĩ twakorirwo na consultations
kurania watho uyu ri tondu ni watho rahinyiriria ri wa jiko ri what are we supposed to do about it na hende no igua ni watho already uhetukitio thiini wa national parliament koguo ni twakorirwo na uhoro wa kwaraniria na kamiti ya migunda itongoretio ni mheshimiwa wa kuria Murera wetagwo Gatha ni makorirwo na uhoro wa guikara na kurora maundu magikorwo magicenjio nigetha makorwo na recommendations ni macokire bado makireceive petitions na written memoranda kuma kwe various stakeholders ni maikarire the magicoka magioka recommendations iria already forwarded to governor na muthenya wa Tuesday niguo turathie bunge nigetha tuthie to repeal watho ucio ni Wednesday ni oya ndari horo wa rucio Tuesday niguo tugathie ku repeal watho ucio na kama waka ngethe ni gwenda kuga it's so unfortunate that maundu ma lands sensitive as they are ni makoretwo magipoliticize na njira muno nene muno ni kuririkana mahinda mahitukangu he andu mathondekete mirurungano ya guka kuga Kiambu ni arihi andu freehold no uhoro wa manete watho wahetikitio 2016 no tana hetukio thiini wa county waumanite na national parliament na thiini wa andu aria mararehe siasa icio amwe ni abunge ona watho cio kihetukio mario bunge riko mario bunge yo ya gibũrũri no hende yo matiaragia no riu ri ni undu wa siasa ri na ngini political brokers riu ndiraiguire angini mareta niyo the leaders of Gen Z na makauga niyo meguthie guikara gikaro na president nigetha marĩrĩrie maundu ma Gen Z no manakihoto ni ati Gen Z matire na mutongoria ni uraiguire makira president let us meet on the X space tondu ndungihota gutwita turi othe we are making the nation we are 70% population of Kenya koguo andu acio matire na mundu ungitwika ati no ramatongoria no hani hagia broker ndaiguire ngere ta Eriki na mundu ucio no amurora ti Gen Z ucio ngwiciria no arika ria agu riu ndo rathie kuga ati no kwarĩrĩria ki riu andu acio gakora ni marabanga mirurungano ona ta riu Tuesday hena intel ati rucio ni mabangite kuhotomia wira uria twinaguo wa guthie ku repeal watho uyu nigetha hagie na kiremithia gi ati watho uyu uri ho uguo inyu muri MCs a Kiambu ni mutuete itua ria ni mukutomithia ni kwehera biu watho wa freehold any freehold agricultural land hatire kindu uri kiagirwo kurihwo ona ndururu no na ni ukuona majority leader wa National Assembly nake ni agathire ra withdraw ona gawe arake withdraw out of pressure ya Gen Z ni muga tukwenda finance bill kwenda mawatho ma kuhinyaniria ni aragithira ra withdraw amendments icio dona gatheti wa Muthĩ Kimani wa kiuga ona kuria kurihagwo ni gukugoithio actually ugo ni kuga atiriri freehold githe tutia repeal na tuga atiri kindu kirihagirwo mbeca iria nacio cirihagwo rate iria cirihagwo cia leasehold tondu leasehold no ni rihagirwo icio nacio ni kugoithia tondu mahithia maria mekikaga thiini wa thirikari nyingi maybe the national government na thirikari ingi cia matura wa kuongerera magoti ciria iyo niyo njira igi mahotithia kuruta wira wa muingi teke joke muno uyu ngegoria atiriri uri ta mushimo wa kuma kuria biashara ward thirikari ya county ya Kiambu igwicokerute mbeca ku thirikari ya Kiambu ona gutuika niyo na mbemwe thiini wa kirima hari ungania wa mbeca niyo na mbemwe kindu kiria thirikari ya Kiambu ikite ri and this one I must salute the governor tondu wona twathurwo he maundu governor aragia ukona tare iroto no kona ta gutangihoteka na reke njuge thiini wa kuma devolution mbeca iria cikoretwo cikiunganio o mwaka on average ni 2.2 million billion 2.2 billion no mwaka wa 2023-2024 Kiambu county ni organithia 4.4 billion that is double na mbeca icio cikiunganio ri hatire magoti mongererwo mbeca icio ni kuhinga marima ma kuria mbeca cituraga ciuragira ta koguo ugakora ta ruongo ni kundu ta Makware ugakora kuhe ni kuraga mbeca ugakora ta riu mbeca iria ciunganagio
measures iria cirekirio ukona mbeca icio ni cia hora maita matatu maita mere na kungi ngina ithijiro turanyitana na ugakora thirikari ya county ni rahota kurizonate wega na mwananchi na kumuhe gitumi ona gya gwitikira kuriha tondu menye kando na loopholes ere andu angi mavoidaga mathendaga kuriha na gitumi kinene kia mundu ona kwaga kuriha ni gukorwo ni araga kuona services cia mbeca iria rekate riu thirikari ya kaunti ni hotete kuhe muikari wa Kiambu gitumi gya gukorwo akienda ona akikuriha igoti tondu ni arona ni arona services riu mbeca icio ciacoka ciũnganio ri tugacoka tukavoid witangi na uhuthiri moru wa mbeca wanangi na nikio ukuigua na wanaigua maita maingi governor akiuga ogoro ni executive thabari icio igwa cithiagwo ciana nja kaundu kanini gagibangwo agathie gubangirwo na Naivasha na koguo the no nginya gukorwo na PDM na maundu maria mangi icio ciothe agikanja githondeka hama kuria headquarter iyo niyo itagwo Vasha riu veresemani yothe na mibango yothe ikagirwo Vasha riu hau hatire na wastage of time tondu haria mathi magũbanga mũthenya ũcio na ũhoro ũcio na ma implement no gwatuĩka gũthio na Naivasha ĩrĩa yũĩkaine gũthio kũigua wiki ni yathira magĩbanga kaũndũ kanini na hĩndĩ ĩyo o mũndũ acoke ainũkie mbeca mũhuko na kaũndũ karĩa mathiĩ gũbanga rĩngĩ mathiĩ gũbanga kaũndũ ka milioni 5 karĩa kagirwo gũkinyĩra ki no mbeca iria mahũthĩra nĩcio milioni ma mbeca kaũndũ kau governor nĩ aregire na no nyende kuga thĩinĩ wa maũndũ marũa igwa ndagũtarĩria Kimani mbeca icio ciũnganĩtio muikari wa Kiambu ni arona umithio wacio ogo nĩ ta gwakwa thĩinĩ wa biashara ward nĩ ngwenda gũkũmenyithia nĩ tuhotete gwĩka maũndũ matarĩ mahota gwĩkĩka thĩinĩ wa mĩaka 10 ya thirikari iria cikoretwo ho mbere nĩ tuhotete gũthondeka barabara cia feeder road makĩria ya kilomita 10 na ndauga ũguo aikari akũrĩa Gĩtambaya na Kĩhunguro nĩ mekũnĩmbia witness na wĩra wa bara nĩ Joyce Mũthiru no tũrathiĩ na mbere we've been 18 months in office in fact mbeca ndagũtarĩria tũnganĩtie thĩinĩ wa mwaka wa 2023-2024 ĩyo nĩyo budget ya Kiambu county ya mbere rĩu nĩ hĩndĩ tũrahetũkiria ya kerĩ nĩ tũthondekete mabara gwakwa twĩna matawa ma program matawa 35 nĩ tũralaunchire mangĩ kũrĩa headquarter matawa 6,000 magĩkĩrwo facilities inĩ cia county government tondũ nĩ tũrenda na twĩna mũbango wa avoid thitima nĩ ũndũ wa bill koguo ngo nĩ mathibitarĩ mathoko nĩ megũkorwo makĩinstallwo matawa maya mangĩ ngirinya ward koguo ward nĩ gũkorwo ĩkĩona matawa 67 na matawa ward nĩ mehore kĩrĩa gĩtigarĩtie no installation na nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ogo nĩ gwakwa akĩgũtarĩria Kamau nĩgetha wone ũhoro wa mbeca ici gwakwa nĩ tũgũrĩte mũtambo wa gũthondeka kabro na already site rĩu nĩ ndĩku ona contractor nĩ andĩkĩte completion letter nĩgetha akorwo akĩrĩhwo macini ĩyo ĩrĩhwo hau macini ĩno nĩ yake Kamau macini ĩno nĩ ya gũcreate mĩeke ya mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ anake na airĩtu nĩgetha moke maturĩinwo gũthondeka kabro mathondeka kabro thirikari nĩ ĩrĩgũraga ballast kagoto ĩkagũra mũthanga ĩkagũra thimiti mathondeka kabro icio no cio cirĩcoka gũthondeka mabara na anake acio no mareka atĩa marathondeka bara mawĩra mau thĩinĩ wa rehe macini ĩno ya kabro no tũhote gũcoka tũgathondeka irathi twin workshop thĩinĩ wa vocational training center harĩa ĩtagwo thukuru wa Gĩthũngũ ndakĩte ECD thĩinĩ wa Matopeni primary school na these are financial year budget ĩrĩa tũrathondekire twĩna ECD ingĩ igĩrĩ na maũndũ ma ũraigua ngĩgũtarĩria Kamau matiĩkĩkĩte biashara ward ika hatirĩ o ward itarĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere na ona ward ingĩ cigakorwo na tũmaũndũ twacio unique tondũ nacio ward nĩ igĩkũraine kũringana yes tarĩu gwakwa gũtingĩrehwo gĩthĩi gĩa kahũa no wathiĩ komotha-inĩ ũgũkora gĩthĩi gĩa kahũa koguo maũndũ mau mothe twĩkĩte okorwo nĩ thibitarĩ wa kũrĩa Ruiru level 4 twĩkĩrĩte perimeter thibitarĩ ũcio wothe nĩ ũndũ wa security na oho no twakĩte mega storage maũndũ maya mothe mwekĩte na mĩeri 18 kaya cio ngĩ marĩ kuo mbere yanyu matarĩra ma Kiambu rĩu biashara wothe kenjuge biashara wothe tarĩu ũguo igua ndakũgwetera ũhoro wa bara nĩ tondũ niĩ ngĩrejairwo kũra no kuo ndũraga nĩ ũhoro wa barabara cia feeder road cia county
barabara cianekwo no nga kilomita ta 2 tondu menye ona mubango uria wakoragwo ho wa uruti wa wira ndwari mubango mwega tondu gukora go ni barana ni amara mwirenda eheanirwo contract barabara yo ni undu wa watho wa procurement ukona ingiga procure ne tender ya wandu ni mieri 5 barabara yo gacoka kaigwa yako ningi na milioni 5 no milioni 5 umuthi ni irahota gwaka kilomita nyingi cia barabara tondu turaruta maramu kware-ini cia county na tugacoka tugakorwo na road units every sub county cigakoragwo ikirotate o wadi ciathie wadi ciothe cia sub county yo cigacokera. Haya, thank you Kimani. Ni juu ya andu biashara ward ni mekujira kanasha kuringana na MC wa Kimani wa Duta atariria goko studio. Rekaru tuthi kuri Gen Z ojiria ni makuhiriirie. Yes. Nawe uthuritwo na tujibebe. Gen Z haswa marenda atia nundu wa mundu utoi. Gen Z kiria marenda ri marenda thirikari ikorwo ya answerable, thirikari ikorwo kimathikiriria na angikorwo ni kuona ni uruthiriirie ni kuona Gen Z matinokirira mundu ta governor wa Matangi kana county ya Kiambu na njirere roni magiokirira bururi na ni ukurikana na hende kwina mirurungano na waigure kuri ona county ingi cia mundagio bawathisi ni undu wa gitumi kiriku mutongoria ni arabatara ahote ku understand Gen Z ni atia marenda. Gen Z ni marenda kuona mutongoria uraregana wanagi wa mbeca to gutingituika ati mbeca ciriunganagio cianangagwo na andu aria maretio mbeca icio ri matire nacio ogo ni magoti ugakoraga andu maraigirirwo murigo munene wa magoti na mbeca icio wona cionganio wira wacio ndoroneka. Riu ni ukurikana mubunge wa Juja Koimburi kiria kiratumire athure no araugire clearly arauga 2023-2024 na ikirie kura ya yes na kiria giatumire ikie kura ya yes ni tondu aruthiriria budget ni onire ni kwari na projects cia thiaga Juja gwake no riu ri mwaka wathira finance bill ikiarehwo ari gwatirire project ici ciari budget ni tondu nacio nari riu ningi no guikia yes ingi araikia no turanyitana wa mucoba ni uraigure akiaria muthenya ungi handu arauga mahitio na maria manene ni ati budget ni ikiragwo project ni cikiragwo budget ni na watho wa finance bill makahetokia tondu ni marakiuga marahetokia tondu ni marona projects no thutha magacoka igekwo supplementary riu ngo ni fara ya mau gwatukaga ni ahetwo 250 million no thutha ucio gicoke gisapplementwo gugikwo supplementary budget icio ciriho koguo Gen Z ni marenda kuona mutongoria answerable ukuhota kwaga kuhinyiriria bururi na magoti na ukuhota kuramata mbeca iria cironganio na njira iria yagirire. Ogiuga atia orita mundu kweririe Gen Z chumi icio igire ithatu gukoretwo na mirurungano Kenya. Wa mbere no nyende kuga ni hakoretwo na mwamuko mweru wati andu maturite moe mururungano na utongorio ni baba na mirurungano iria yanakorwo igitongorio gakorwo ineffectual igakorwo ndiracira maciaro no warora mumiriro ya Gen Z maraumiria naguo matari na ukabira me handu hothe bururi wothe wa Kenya na ni urona ngina diaspora riu no ni mokirite andu aria me diaspora a Kenya Gen Z onao tarundo ni marurunganite ICC na kugi ugakora undu ucio ni maraukua na matirabatara gucirwo ni mundu atikana gukorwo he mundu uramatongoria na mwario wao ni uraigwikire na wenda gwitikia ni uraigwikire finance bill no sainiro ni reheri koguo ni no nyende kwamba kumapongeza no njoke njuge ni mahitia muno ati kaundu ta kau riu ningi no gukora gakenda kuingirio siasa ugakora ta riu mirurungano miega ya thayo itarari na thina ni hagia na infiltration ati ni hari ningi ito izia tomo cioke riu ciagagie andu na cirehe maundu matari mega nigetha kuoneka ati ni murungano tari wa thayo nigetha ogo ni thigari cikorwo na gitumi gia correspond na nikio ronire ni haumira ikuo cia ciana na ni ngwenda nyambe ndute rambirambi ciakwa kuri family cia ciana iria ciothe cirarikirie gututiga ni na njira ya kwirutira kuruirira kihoto. Yes kwina andu manyitetwo
anake airetu magikwira maundu matiganite no manyitirwo maandamano-ini. Yes. Na yakura akukore biashara ward nekia akura kundu kungi na kungi. Yes. No tiare makinyitetwo na president uga nimekurokio igoti-ini. Twetere tuone ni igana megutwarwo igoti-ini na no gugeterera tugetereire no urita mutongoria ugiuga atia ni ingida kuga na ndugwetwo criminals ingida kuga ni mahitia tondu ugiuga andu acio ni megutwarwo igoti-ini ri na mundu athii kururungana peacefully na ndure na justification kana grounds o yothe ya kuonania ati uyu umwe ri gatagati kaya angi mararurunganaga ri ni criminal utangirugamia gitumi uge atiriri well ni kurari na mururungano wa thayo no mundu uyu umwe ri unyitetwo ri kana aya igana na manyitetwo ri manyitetwo tondu marari criminal na njira ironeka no ndungiuka tuuge mundu ni criminal na kindu githiorona tariu gwakwa ni kuranyita andu aingi muno ta mundu gwitwo Benson Muturi okire kururungana aethagwo tugicoka kumenya Central Police no ni turakihotire gutangika tondu turagithia borithi mwanya mwanya kurora andu aria itu mangiko manyitetwo na no nyende kuga LSK ni magirirwo maumire na honge ciothe na stakeholders othe aria na andu a human rights aria matetagira ihoto cia muingi mariririe ciana ici pro bono ona marugamirira pro bono tondu andu aya ni kihoto mararwagirira ni kihoto marethaga koguo gutwika ati mundu ucio agietha kihoto riu ningi ni eguthia ta mo criminal ta kigithemba njiriga kuona atongoria na ngina ni aguku Kiambu maumirite makambia gwita Jesse na no aya riu rakiona Gen Z makambia kumeta mongiki hindi iria mathie mahoya kura makimetaga jeshi makiuga thirikari ira thondekwo ni jeshi na andu aria methi thutha ucio riu ni kuga ni mongiki manyito. It's so unfortunate. Kuni no nyende kuga ni ndingiunga mukono na uhoro wa kuga ati anake aria maranyitirwo rungana na njira ya thayo magetha kihoto atuike ati ni mekuo muri ta atongoria ri Kimani wa Ndutari ni urona hihi ta mukwota gukorwo mukiruta wira wanyu wa utongoria na kurehe maendeleo na wiyathi uyu wikuo wandu kugana na aria na andu kunya nenda itiganite gukorwo make exercise muciao muri ta atongoria wanyitora ndiroria ndanyitora roria na no nyende kuga ucio ni undu ni kwanje ingikorwo nginyita mbaru muno provided andu ni mekururungana na njira ya thayo mahote kwiharia mahote kuga uria marenda mahote kuga uria mangienda matongorio na yo thirikari na atongoria magakorwo ni maramathikiriria no tuhote guthie haraihu tondu nitukuhota kumenya niki andu marenda nitukuhota kumenya kiri andu marenda na nitukuhota gwika uguo marenda kiwatho na no juge ogo ni taithu MCAs do no turaga ground MCAs ni tuhotaga guthikiriria maundu maingi muno kuma kwi Wanjiku maundu hihi kura iria cikagio ndebe-ini cikoragwo cikura 6 no he andu atano thiini wa aria mathuragwo magaga kana tuge itinya magaga kumenya muno Wanjiku ni atia arenda na ni atia aroiga tondu matikoragwo ground no ithu tukoragwo ground ni uguthie ona tariu ugithie kuheana kabasari ukaigwa no urerwo hau no kimenye kaundu kana mutiratutwara wega koguo riu wi mutongoria ni kumenya haria guo ni twagirirwo twike atia ni twagirirwo tucenjie ni twagirirwo turunge na ndreciria ungirora maita maingi tigane mundu akienda guturika MP o wothe ukoragwo athuritwo wanatuika MCA ni akoragwo ena kaundu athomete hindi ria akoragwo MCA atangikorwo nake ndari mundu wake wa ground tondu andu aingi aria maingiraga siasa-ini na gakora mundu ucio ambiriria mubunge he kaundu heka disconnect gakoragwo ho ka uria mundu uria ararugamirira arenda neguo
koguo nĩ wega andũ mathiĩ ground na mathikĩrĩrie ground ũguo marerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rigiji. Aya, Deputy President arauga tuthikĩrĩrie ground. Yes. Na akera atongoria matige gũtahĩkĩra mũingĩ. Yes. Ũrĩa wa mathurire matuhe gĩtĩo na matuthikĩrĩrie. Ona marĩa mahũna matioka gũtũtahĩkĩra tondũ maratũtahĩkĩra. Na muyondo torotahana. Yes. Keni Kĩbunjia Gĩthũrai ya njĩra ngũgeithia nĩ mũwaine. Keni Kĩbunjia nĩ tũwaine. Yandĩka message ya. Mũrata wakwa wa kũrĩa Kĩward. Arajĩra salimia huyo kiongozi sana. Itajĩra atĩrĩrĩ. Yes. Kahe kĩndũ mũrongereire tondũ business license cia Kiambu nĩ nyongerere. Business license ti nyongerere kĩrĩa hekĩte rĩ. Ũngĩthoma watho wa Finance Act. He marĩhi meho makoragwo me kando no marĩhagio hamwe na andũ magakorwo matiũĩ ũhoro wamo. Na nikio turaugire thĩinĩ wa finance bill ĩrĩa tũgũkorwo nayo tũgũkorwo na robust public participation nigetha muikari wa Kiambu akorwo akimenya ni mbeca cia ki akoragwo akirihio to tarĩu ngone single business permit ni ukoraga ni harĩ mbeca cia health ni ukoraga ni harĩ mbeca cia fire na no gũkora andũ angĩ makiuria tarĩu ngo yakwa ni handĩre yarĩ mbeca cia health ndarĩhio ciake. Koguo ni turenda public participation ĩrĩa tureka tugakorwo na all the relevant officers ogoro ni mundu wa health hau nigetha atarĩrie mbeca ici ni cia kina na kina na kuma hau tucoke ningi tuoyo maoni ma muingi nigetha angiuga mbeca ici ni nyingi muno ri ithuĩ twĩta Kiambu ni ithuĩ tuthikagĩrĩria Wanjikũ niĩ kwanja de vice chair wa kamĩtĩ ya finance na tarĩu ogoro ni tagwakwa ni kũrĩ andũ aingĩ muno biacara ici nini na ni marutĩte rĩendekithia rĩa kuga korwo no kũhoteke gukorwo na system ya mundu kurihaga quarterly tondu rĩngĩ mbeca iria cia kuriha kĩmwaka nĩ iraga na rĩu mundu ũcio rĩrĩa ana andũ a revenue abindagwo rĩngĩ ahingega biacara agaikara akĩhũgaga koguo ukona county ndĩnona mbeca icio na kĩoria wĩra wake nĩ ahinga tondu rĩu maita maingĩ rĩrĩa igua kwĩna andũ a revenue nona nĩ ahinga wĩra ũcio koguo nĩ tuoya mendekithia mau na rĩu no tũgũkorwo na public participation na nĩ ngwenda andũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũtangatha public participation tondu tũrĩmĩkaga pa sub county andũ metĩkĩre maumire nigetha moke ma address maũndũ marĩa mangĩenda mekwo mekirwo na marutwo kana manyihanyihio thengio mutongoria he mundu anjira ati ugura wari uhoro wa barabara niguo wira ni urutete na uheaga mbeũ njĩthĩ mute gucagura kuria biashara ward. Yes. Mumaheaga wira atia no ngi advice mbeũ njĩthĩ akundu kungi atia uria tukoretwo tugika thiini wa framework yo igwa ndagũtarĩria ya barabara ni undu wa ku empower mbeũ njĩthĩ public service board ni maikaraga thĩ na maka approve ati tukorwo na cashews hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka barabara. Yes. Koguo gakora o wadi ogoro tũrathondeka gĩcigo kĩna barabara nĩ tũkuoya anake na irĩtu thĩinĩ wa gĩcigo kĩu na nĩ hakĩrĩ handũ makĩihũragia atĩ nĩ mewĩra nigetha magacoka makarĩhwo na rĩu nĩ tũracokire tũramahe marũa makorwo makĩruta wĩra mena marũa mahe contract yathira wĩra wa bara wakorwo gĩthi na mbere maka extenderwo contract icio aniguo. Yes. Haya Samu Muthe arajira hapo ndipo salimia kiongozi sana we work together na nĩ thengio nĩ tondũ wa mataro kũrĩ mbeũ njĩthĩ inyu nĩ inyuĩ mũtindaga ground wacokia kĩtombe tũhũmũke nĩgetha tũreherwo tũmaĩ nĩ mathĩna marĩkũ wĩta MC ũgeragĩra rĩrĩa ũratindania na andũ rĩrĩa mwĩna Gen Z ona akũrũ mathĩna marĩa MC ageragĩra rĩ nĩ maingĩ tondu MCA wa mbere ndarĩ kĩgĩna mutikoro kanyamu MCA tiga mũcara wake no rĩu wĩ kũrĩa ground rĩ mathĩna namo no maingĩ na mathĩna mau nĩ tũkĩnyitanagĩra na andũ o harĩa mũndũ egũkĩhota o harĩa Ngai egũtũgeithia tondu nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ mũhũtu ndũkuga atĩ ndũkũgayana nake mũcara waku umume gĩa kũrĩa nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ mũrwaru nĩ ũgũthiĩ ũkore mwana ũtarĩ waingĩra cukuru na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ũheani wa basarĩ ndũkinyĩte na in fact basarĩ ndũngĩhe mwana atarĩ waingĩra cukuru koguo nĩ wambe ũtangĩkĩra ũrĩa mwana ũcio ekũingĩra na challenges icio
reke njuge na citwakaga tondu toguo igwa ndakwira MCA ni tanathari ya utongoria ati hindi ro wiko uria ground na mathina mau mothe uracemania namo ona ungiambatira ngathi utuike ni ugatuika MP kana utuike kiria kingi ni ukahota gukorwo kimenya maundu maria me ground na maundu maria mundu ura we ground ageragira koguo challenges cia muthemba cia githemba kiu ciho no tukiragia gukopa nacio na riu ningi nicio citwakaga ona gutuika atongoria na nitukinyitanagira na other well wishers organizations nigetha gathina karia wacemania nako ground ukahota guikia ikaya kuri andu taria na twanyitanira tukahota gwika atia naguo wita mutongoria ri tondu we ukuri MCA uthuretwo biashara ward kuri Ruiru ri muingi ungegukararia ri ndio kana mana gukararia ri ungeka atia kana waneka atia kindu kiria gibataraga ni itio he kiugo wa gweta ha gitagwo mwiyondo toro ungituika ati ni mugukararania na muingi ni undu wa kaundu kamwe kana karia kangiri kindu kiria gia bata muno ni guthikaniriria mathikiririo guo marauga no coke o address na njira ya atiriri uguo murauga ri ki watho ri guthiaga no kuhoteke o gutingihoteka uyu no wagikiro giki uyu no wagikiro kiria kingi no ungituika ati riu wewe wa kwiyondotora riria wana ni murakararania na muingi ona ndukwenda kumathikiriria ni wambi kumaruma na kumariria uria kwenda hatire hindi mungitwarana wega ona ground iyo ni ukuremwo guthie koguo ni ndi mundu uthikagiriria muno ona ingithie ona mundu ani address uria ko ni address tondu ni ona ndatuika muheshimu andi agecenjirie ndiro kibani uria waduta kana kao na ni uragithio ni chairman wa Inaina wa Gitothua araguo ni uratariri maundu makiambuega na he kiuria kiwacokia wega wauga ki watho mutongoria ugoka ukatwira ki watho ri undu ucio no hote kana ndingihota kana tuguteithania atia ki watho noguo niguo andu wonaga atongoria ateti aingi makihitania na Wanjiku to matirenda kwira Wanjiku marenda mamuonie maundu maria mothe arauga no mahoteke tondu we ni giti aretha arikia kuingira ri ni undu maundu mari eranagira matihoteka ri riu na ndarenda ningi guka kumera uma ni no riu kona mundu ucio nerenda kurano na Wanjiku akarario kana athiaririkanio watwirite ukona ni akwenda gwika atia kwihura githuri no Wanjiku weri ni arafuata watho Wanjiku tondu mutongoria oka gutariria ki watho Wanjiku ndio arakaya ri we ni arafuata watho Wanjiku akoragwo right hindi ciothe tondu no horo wa watho ri ni wagirirwo mwire taru ni kuma ndathurwo ri ndirio maundu menyete itoe itari muthuri na maundu macio ingituika ni ndi guthie gucea na Wanjiku nigetha amenye tondu kaundu karia kangitwagaga thiine wa bururi mundu gwitwo Kamau ni horo wa civil education ati tutirathomithia Wanjiku atiriri what to expect especially from every leader ogoni MCA Wanjiku agakorwo akimenya MCA mandate yake neno haha ndangikira haha ni hake ogoni MP nake haha ni hake you see ogakora Wanjiku ndoyo guo koguo it is upon also us as leaders to educate them to mathomithie ndenda tuhomuke na tugicokereria tandika kiuria giki ni kia bata muno mimi naitwa Jimmy kutoka Biashara Ward uria mheshimiwa Kimani wa Nduta ngoko iria matuheire riu ni irambiria kurekia tugutwara matumbiko ngoko iria muraheanire Kiambu na wa Matangi riu ni irarekia megutwara matumbe maoko ni Jimmy na ni wagwa ku Biashara Ward uroria twambe twikirie muroreri ni tugucokereria twina Kimani wa Nduta MCA wa guthurwo na kiama gia Tuji Bebe kuria Biashara Ward Ruiru Kiambu County. Somebody remarked that they'd rather be suffering from any other condition other than what she had seen on my face. We are loud, proud, and uncovered. And we are united by our skin colors. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Variety Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Kamomera ka ngano kare kangiteithia handu andu miri ya andu ni kamomera kare gatahitukitie mithenya 12 tugethaga na njira ya kugetha tumimera tu tugatema no ciongi wa thi Wheatgrass nĩ njega nĩ ĩthondekaga mwĩrĩ na ĩgathondeka nda na ĩga lower pressure ĩga control pressure. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Asante nĩ twacokereria mũndũ gwĩtwo Kimani wa Nduta, Vice Chair wa kamĩtĩ ya Finance, MC wa gũthurwo Biashara Ward Ruiru Kiambu na tujibebe. Kwa hivyo mliweza kujibeba? Tuliweza kujibeba. Najua ndio mtu ya kwanza mimi nahoji hapa wa tujibebe. Yes. Tuko wanne kwa Kiambu County. Mko watu wanne? Na tumenominate wawili pia. Aya. Huo tujibebe na rotada Kiambu. Yes. Aya. Kwa hivyo tujibebe ilijibeba. Tujibebe ilijibeba. Sasa mimi nataka ubebe hawa watu yako. Yes. No alikana kiuria kiutuaria. Twaria gikoyo. Kiuria kia Jimmy. Mwamaheire ngũkũ. Yes. Rĩu nĩ irarekia. Nĩ wega njuge na Jimmy nĩ kawega nĩ ndirikania nĩ tuheanite ngũkũ rĩu phases igĩrĩ na tuheanite gwakwa makiria ma beneficiaries 200,000. Ũndũ ũrĩa wandigithia wa Jimmy rĩ ngũkũ ici rĩ tuheaga atumia na arobela o turamahe ngũrwe. Koguo no njende kumenya Jimmy aroreria hihi mutumia wake kana aroreria tondu ngũkũ tutihete arome no ningi no wega kiuria kiu mubango uyu wa ngũkũ warĩ andu marere matumbĩ nigetha matumbĩ maya rĩ makorwo nĩo suppliers thĩinĩ wa ECD citũ na thari citũ na nĩoĩ through mubango wa feeding program wa Governor Kimani wa Matangi. Ciana ciothe ciana thare Kiambu hando ya Roma nĩ cireaga matumbĩ na cikanyua cũrũ na o muthenya wa kana ikanyua iria. Rĩu matumbĩ maya nĩ ũkoraga supplier nĩ araga matumbĩ agatuĩka nĩ kũgĩra matumbĩ all the way from Uganda. Rĩu mũbango ũmwe wa ũhoro wa ngũkũ ici Governor akĩheana waigua gĩũkĩrĩrwo kĩraga no tũcui aheanaga na nĩkĩo ndĩrauga andũ mathiage ground makona maundu maria mangi mothe marekwo makona kwina ECD kwina mathibitari ma level 3 marakwo kwina ma bus park kwina stage kwina bara tondu mundu wothe uturaga Nairobi hatire hindi akamenya maundu mau marathi na mbere we ariugaga no tucui turaheanwo riu tucui tutu ni tugire andu aria magukorwo makirera matumbĩ mau mundu agatwara ECD iria i hakuhe nake na hindi ria turaheana matumbĩ maya ni tuoyaga data ati twahe ng'ania tucui ti matumbĩ tucui twahe ng'ania namba yake ya thimu nina na namba yake kibande nina koguo nĩ egũthiĩkĩrwo system-inĩ matumbĩ maya watwara ECD iria hakuhĩ nawe county government ĩgũraga itumbĩ rĩmwe ciringi 20 hamwe na transport koguo ngĩkorwo ikaraga haha na ECD hau makinya 10 we no kũingĩra hau ũneane matumbĩ no kũrĩho kĩbaũ marekondo nĩ matumbĩ maigana ũkũrĩho kĩbaũ koguo mũndũ ũgwĩtwo Jimmy we nĩwe ndĩ mũndũ wa ground ona rĩrĩa ndĩ ground ũkengũtarĩria wega he kaundu thank you Kim he kaundu ndathoma hau uguo nĩ tũkwenda tũgĩe na mtandao loko wa kuga atirĩrĩ nĩkĩ gĩtiarĩ gũthiĩ thoko tarĩu handũ ha mũndũ gũthiĩ Uganda gwetha matumbĩ na Meru Irũ handũ ha mũndũ gũthiĩ Meru gwetha iria na rĩ Gĩthũngũri
Andu ha mundu guthie thubuki akugira nyanya na cie komothai gukona kindu roko kirauga atiriri kuna ri riu kina gitiari neyo empowerment uguo niguo tungihota gwaka andu itu na kumakuria mahote gukorwo makimathira oboco na mundu agakorwo neraigiria irio metha-ini tariu na iria riu waigua ndakwira rinyuagwo aramithi every Thursday riguragwo locally utire iria rithiaga gwethwo na iria riu riguragwo locally koguo mundu hothe urarithia ng'ombe neramenya iria riake ritire hindi ringi agatho maguragirwo atia no umenye hau ndingimenya bei ingienda kwaria undu itoye ona ngone rigi processagwo rigaiko ripakitwo na rikabrandwo na njira njega haya you have improved Roiro Township Vocational Training Center, bring more developments to Roiro Polytechnic Boro Principal no rajira gwire oguo yes ici ni cianywa ici ni cia county icio ni cia county kudakura twakite twin workshop igire na ngera anake na iretu aria marenda kothi cia moko mathie ma enroll kou nini ngumahe basari na basari yaga kuigana twarikanire na governor ngamukora tondu andu acio marabatara kothi cia moko cia mason waki wa mahiga carpentry horo wa thitimo horo wa maĩ horo wa hair dressing nigetha mundu ucio agatuika ona no ahote kwiyandika yes tajira atiriri ina ati agwendaga haha thukuru ici ri cina indo ciothe ni kundu kwega muyuthia kuiguiganire agioka guthomera ku ni kundu kwega na ni turathi na mbere tukiimprovaga tariu ndakwira gutirari na irathi icio kwari na irathi thatu peke yake in fact na mwarimu ahavaga irathi icio agacipatation nigetha ngina ehinyiririo ne kawabisi riu ntuthondekete twin workshop na tugekira wabisi ya mwarimu thaisi twi process ine ya gwikira perimeter wall na tukahota ku negotiate with the other tondu mugondo ucio wari umwe tuhotete kwaria na the other learning institutions hena secondary na hena primary nigetha kiwanja kiu kinene hiyo so that you are able to bring more facilities heka undu niguo thengio muno na thengio muno muthuri gwetwo Gikonyo Mr Gikonyo wa kuria gwa Coffee Exchange asante sana ni wa support ile ciria rito na wiga market portal is the way to go tondu thikũ cia ndũngĩ mena thimũ cia muhambato na ndaigure ataciguka kwa wũingĩ nigetha wakorwo na kindu gitiare gwaku ri ikia thĩinĩ wa poto ya county ukamenyeka Kimani etugetheka mainafu make metiare nake Wanjiko ena kuria gũgwĩtwo maĩ mahiũ kina giake gitiare riu tukahota kuingira noguo handu aguthia kuraihu gwetha kindu na kumbe uragitigo hau itura-ini kwanyu Roiro kuri andu aingi muno ni kugwetagwo muno Roiro riria gugucirwo horo wa one man one vote one shilling Gen Z mwe ha one man one vote one shilling ni ndatigira kuria ciuria cia Gen Z ndugetigire kuria no reke njurie tu ndugetire kuria no njuge Gen Z ni gwenda gwitikia hau niho mari tondu maundu maria unjuririe ndagutariria uria Gen Z marenda ri me in line na one man one shilling one vote reke indo citige kugaywo na uraihu wa migunda cigayo kuringana na uingi wa andu na no nyende nungi atongoria amwe makoretwo magibinga one man one shilling one vote makiugaga atianga ona Gikuyu gitu hena Gikuyu gi matura maria mangi nyambe njuge one man one shilling one vote ti ya Mugikuyu no one man one shilling one vote ni ya Mukenya wothe na otoria tungiuga ati kwina Mugikuyu wi Lamu kana wi Githumo kana wi kuria kungi ona guku thiini wa Kiambu na Central kuria ona kabila ingi cikundu mari okuo na hindi ya turatara mitwe ona yo githe ndiragitarerwo mataragirwo guku koguo ugai ucio na njuge nderetio yambiririo ni governor Kimani wa Matangi senator and I'm proud ati ni nguona riu andu ni marahota kumiyukia ona ngoro ni yakoretwo igibingo na njira nene na wigi witu wa andu a Roiro no nyende gukwira Kamau he kundu andu maheagwo bursary full scholarship mundu ucio akarihirwo thukuru akarihirwo university ngina akarihirwo hostel ni thirikari no guku gwitu tuoka ni kugiginyana taru ithu no kine tukigerageretie tondu taru county twaingira uguo mbeca iria twakorete ciatigitwo ni thirikari iria yariho ciara mato wega ni twahotire kuheana bursary maita matatu thiini wa that financial year mwaka uyu wathira wa 2023 2024 mwaka uyu twaingira wa 2024 2025
riu basare tukuheana maita matano already ntuneanite maita meri na riu niturabatĩirie ndau riu basare ĩrĩa nini nĩ ciringi ngiri cigana ithano ũramaanisha kuongerera akorwo ĩrarĩ ngiri igĩrĩ ciũke 10 kana nĩ ngiri igĩrĩ maita matano aca nĩ basare ĩrĩa nini mũno ya mũrutwo ũmwe ĩgakorwo ĩ ciringi ngiri 5 namo maita ma kũheana he mwaka magakorwo me maita maigana matano maita matano koguo ũguo nĩ kuga twambatĩrĩte kuma 100 million iria ciaheanagwo rĩu twĩ milioni 500 na tũgũthiĩ na mbere kuongerera budget o tũgĩthongaga tũrũgamĩrĩra 1 billion atĩrĩrĩ basarĩ ya milioni 500 Kiambu kaĩ kwĩ andũ aingĩ atĩ marabatara basarĩ nĩ ingĩ na reke ngwĩre ona 500 million ona tweka ũguo ti kuga nĩ iganĩte tondũ gũkora andũ arĩa mokaga kũ apply ta rĩu gwakwa wabici ndĩna applicants more than 3,000 matarĩ mona tondũ fomu ciagĩũka tũgũthiaga tũgĩthathaũraga kũringana na ũrĩa andũ ma-applyĩte na oho nĩ tũhotete ningĩ kuoya ciana cia ngũriai iria mũndũ ũcio ndarĩ na mwana na mũndũ wa kũmũthomithia tondũ maita maingĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ na fomu gũkorwo ci nini tũtiendaga gũcokera andũ maita maingĩ atĩ rĩu we wona tamu ĩmwe ũkareka nake mũndũ ũngĩ ũtarĩ wona one tamu ĩrĩkũ ĩwe ĩngĩ no rĩu ciana ici cia ngũriai-rĩ acio nĩ tũmaheaga o hĩndĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na mũndũ ũngĩ wa mũndũ ũtarĩ nyina kana ithe na rĩu ongo nĩ ta gwakwa biashara ward nĩ twĩkĩrĩte programu itũ ciana 69 around 70 nĩ ndamu understand rĩu Kimani nĩ mwanyingĩra rĩu ngoro-inĩ yakwa ndĩrerwo ngwĩre he kĩara kĩrũirũ stage ũmenye ũrĩa ũgwĩka na tũmahuti twĩ hau taũni ethere reke njuge ũhoro wa kĩara kĩu nĩ ũgũcugurikĩrwo na nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na department ya environment na so far ona gĩko nĩ gĩkoretwo gĩkĩũnganio kando na kĩu kĩrũirũ he gĩko kĩrakoretwo harĩa kĩhunguro he gĩko kĩrakoretwo harĩa thutha wa thoko kanitha-inĩ wa CCIC na St Stevens ACK na gĩko kĩngĩ kĩrarĩ harĩa Watalam na gĩko kĩu gĩothe nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩrutĩrwo wĩra ona kĩu kĩrũirũ nĩ njũĩ nĩ gĩkweherio nĩguo thengio harĩ mũndũ ũrauga 48 shillings per litre korwo nĩ mũrĩmi auge ũguo ũrĩa mũrĩmi no nyende anjĩre ũrĩa aragũrĩrwo iria nĩ county ĩti county yoyaga aya kĩũria kĩu kĩngĩ Cira wĩ sawa wĩra waku nĩ muoneku nĩ Jeremiah Cornerstone Christian Church Kamau wa kĩhunguro Rũirũ aranjĩra ngwĩre wĩra mwega Muhesh ũhotete gũtindĩkana naguo kũrĩa biashara ward kũrĩa Rũirũ na hau no nyende kuga tondũ ndaigua nĩko hagwĩtwo kĩhunguro mũikari wa kĩhunguro amenye tũtigondereire thĩinĩ wa kũmatha njĩra ĩrĩa ya gũtuĩkanĩria reri nĩ tũkoretwo na challenge ya atĩ mũndũ ũikaraga kĩhunguro na mũndũ ũikaraga mwena wa Gĩtambaya akĩenda gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ no nginya athiũrũrũke kũnene either athiũrũrũke Rũirũ taũni kana athiũrũrũke na kũrĩa bypass no nĩ tũkoretwo na cikaro na tũkoretwo na mĩario na governor wa ũrĩa tũkũhota gũkorwo na level crossing thĩinĩ wa reri na tũhote kũreclaim proti cigana na hau cigrabĩtwo nĩ andũ nĩgetha tũkorwo na bara ĩyo hena andũ makĩte nyũmba ciao bara harĩa hatagĩrĩire mũndũ agatiga kĩea gĩake agaka bara kĩmahĩtia thutha ũcio acoka amenya akire bara akĩendia rĩu kĩea gĩake kĩrĩa genuine no arenda aikare o hau akĩte bara koguo andũ acio nĩ twandĩkĩte marũa na tũkoywo na signatures cia andũ a itũra rĩu na tũgatwara kwa department ya lands nĩgetha makorwo makĩheo notice ya kweheria structures ya barabara-inĩ Rũirũ nĩ gũkoragwo title deed title deeds Rũirũ kwĩna kumwe gũkoragwo kwĩna kumwe iheanĩtwo na kwĩna kumwe gũtarĩ na no nyende kuga ongorwo nĩ ta kũrĩa biashara ward tondũ andũ aingĩ mũno matirĩ na title nĩ kwarĩ na land clinic yekirwo mwaka wa 2019 na andũ magĩthiĩ makĩrĩha mbeca cia clearance nĩgetha makorwo magĩprocesserwo titles na njuge kuma hĩndĩ ĩyo title ciao citirĩ ciahoteka kũheanwo no nĩ wega ndarĩrie njuge nĩ tũkoretwo na cikaro kũrĩa kwa governor
na ngina kambuni ya Githunguri Ranching tondu ongo ni ta kuria Ruiru biashara ward wa ndingita ugatongora na Gitothua ikoragwo irungu rwa Githunguri Ranching ni tukoretwo na cikaro na andu acio a Githunguri Ranching ona mweri kenda uyu turaingira wa July no tugukorwo na giikaro kingi na maundu maria turaririria ni mau meri uhoro wa title iria stare cia heano ria ikuheano na uhoro wa public utilities tondu grabbing nayo ni ikoretwo ikuo na gikiro kia iguru muno ugakoraga Kamau ati tariu hau kihunguro ndakwira ona tungienda gwaka dispensary tutingiona kawanja no tikuga ati iwanja stile cia korwo kuo koguo iyo ni discussion twenayo na ni ndiramenya andu a biashara ward na Kiambu hando ya Roma uhoro wa title ucio ni ugukorwo we ugicoka na thutha wao na matigukorwo makirira ringi niguo thengio na ndungu wa Kanje anjira uhoro ucio ni wa ma kuria Kiambururu uhoro wigie basari ni ma Kiambu basari minimum ni ciringi 5,000 yes na ti ati ni ciganaga to jigwa heko ngimarihagirwo nginya kwi 50 ndakwira ne he andu marihagirwo ngina fithi yothe ngina university na mundu ucio ugakora ngina hostel riu maundu mothe ma thukuru marugamagirirwo ni county tondu mbeca ni nyingi ire county yo mahetwo na matire na niguo uhuthiri wacio tigaru maheanire tene rito matuko twihona hau gatene andu metigirite Ruiru yes mona Ruiru ta me mundu akuhurwo Ruiru ta kuri ukora muingi na ke Ruiru ni rwagirire Ruiru reke njuge no tuigirire riu Ruiru ni rwagirire tondu ngiringithania Ruiru rwa riu na Ruiru ruria rwa miaka yo wagweta tha ici no ndicirie ugwatia ngari we Githurai njiguanga Githurai gukigweta ngoto maundu no ngiuge ona kuhana uguo tikuga biashara ward uhoro wa ugitiri ndingiuga tutire na challenges to tariu ona twina ikuo cionekete cia andu magitunywo na no nyende kuga ona angikorwo ni tugwikira matawa mau wigire ndagweta uhoro wa ugitiri ura entail maundu maingi muno to matawa maya ma street lights na ni ngoretwo na micemanio na honge cia ugitiri ofisi ya OCS nigetha mahote gutwira ona ori ni itemi ririku maranyita thiini wa ugitiri niguo tondu ni twikiraga ona matawa na mwekinae no mwekinae ni agukona athoge itawa riu nigetha hagie nduma nigetha ari hota gutunyana na gakorwo na tumundu tungi turu ugu turarora na nduthi tugitunyanaga ta he tungi twiriga kunyitwo na hau tukihurwo hakuhi turagwo no thigari ni ciacokire giuka ikingirira na ikimahonokia na makinyitwo tariu ukiuga horo wa matawa guthukio ri anga ni taguo tondu tariu nuona wikirigiti oya fara yari ya fai uthi uguo wambatire uthiete Ting'ang'a fara yo ni yari matawa ndahitukiire ho ndakora gutire matawa ni mathogagwo ni ekinae mararutirwo kuma iguru na nikio riu tariu turauga ongo ni honge cio gitiri rekio nao makorwo me accountable makorwo me responsible na wira wao ati ni maraiga patrol tondu handu tariu hakoragwo no horo wa tunyani andu aria marutaga tumitugo tou mangiona ni hakoragwo na ngari ya thigari irathiururuka ni mareka patrol mundu ucio ni egwitigira no riu ugakora thigari citu nacio ri ngari ni ukuigwa ni kumaregwatia tutire na thigari cia kuigana tutire na ngari cia kuigana no ngauga acio anini uguo mahana ri kai matangi korwo magibangana magakorwo ni mareka patrol tutigage kuona ngari cia thigari ikiurura okuoya mahaki turafuine na kuria kungi no twakinya ni uhoro wa gitiri wa andu aito matiratuhe gitiri haya thengio Kimani riu gwenda uge uhoro no kiuga uhoro dikani ureroreire direct ya president muthenya wa ira ni ndireroreire ono godi na hota kumirorera yothe tondu ni rakimenya ni turari na giathi nawe koguo ni ndu wanyita ugeni guku ringi koguo no nginya ngirambire gwetha nginya beari nigetha ndigakiure sasa no ni urakiona uria kuracia core iragithie cia kirima ni murakigua mukaigua riu ukiugaga uhoro ri ndugitige wagitutara Gen Z millennials ni ndirerirwo ndiriku baby boomer baby boomer gwiciria we gwiciria we hau tatu mataro tuguikarania ate Hakim weta mutongoria witu ngiuga horo na ngiheana mataro ri
nä ngwenda gwete horo wa kiharo kia Ruiru Stadium na njuge kiharo kiu ni kiaheanitwo the last financial year gikwo renovation no hindira turagire na ndereti ya kucenjia the master plan nigetha turialign kiharo kiu na tukorwo bado na horo wa bus park horo cio ni wambire ukirugama no thiini wa budget ino turahetũkiria 2024-2025 kiwanja kiu ni kihetwo mbeca na ni ndita mutongoria wa biashara ward ni guthi na mbere gutindika nigetha ndigirire kiharo kiu ni giathondekwo nigetha anake itu makorwo na handu hega na hena gitio ha guthakira no horo wa thoko naguo njuge challenge ya thoko bado ndire yagithira tondu tukirona hawkers aingi muno kuria nja na kama unu ramenya mathina maria mekuo ugakora o mundu akigeria kwethera kaundu angikorwo ni tumatumbi aciria angiona endie kana kana tudaipa tuturaigwa turongagirirwo bei athiaga getho handu kawanja angikatia angienderia no twina kihonia gia thoko wa mbere ni kumiaramia koguo ni tugukorwo tugithie thoko hamwe na governor nigetha tukona public participation on expansion ya thoko na tuhote kumenya in the meantime muira thoko yo expanditwo ri uhoro uyu wa thoko wa andu wa hawkers aria menja na aria me thiini tukuhandwo atia tondu aria nao menja ni marigagiriria aria me thiini na aria me thiini nio me haria hagirire no aya menja ni marigagiriria aria me thiini makinyirwo ni muguri koguo undu ucio ni tugukorwo tukiu address na ni tuguka thoko very soon undu ri ingenda gutarana wagie maundu maria marathie na mbere mundu gutwo Kamau no nyende kuga atiriri wa mbere hena ndereti ikoretwo igithii na mbere ya unity ya gicigo kia Mount Kenya na ugatuika unity yo he andu maramitamu ni ukabira no tungiari horo wa ma gutire kundu regions andu matara corona cikaro cia kwari horo wa unity ya kwao koguo ni nguga andu akirima twendane tunyitane tutige haranio na supremacy battles ati uyu akaugaga nine ni njagirire uyu nake akaigua niwe wagirire andu othe tuke hamwe twitikire tunyitane tondu urumwe witu niguo hinya witu no cio niguo ungituteithia kubagain thiini wa thirikari ino eho na thirikari iri ingi sigoka no tungikorwo tutari hamwe tariu uguo ungirora ni ukuona tutikoretwo twi hamwe ni uraigwa nduriri iria ingi cigitutarira cikauga ongo ni andu a central nio mena giti kina na kina no ite icio ciothe ukona ni iraga gutuguna niki tondu tutire na urumwe na andu matiraria kina ke mugambo na andu aria wakoraga maragia muno riu acio ni makirire ugakora ngo ni ta mundu ta Aisha Jumwa uria wanegenaga fiu hinde ya siasa riu kuma heo giti kia minister wa gender riu kanua ni uneire ithigi we ni kumatha agitwaraga na kwa Murkomen nitaguo ucio nake niwe waragia andu makaigua ni mani araria no riu kuma tuo minister wa barabara auneire kanua ithigi riu ni kumatha agitwaraga na kwao no woka central ugakora kuu na andu aria manengeretwo ite iria inene handu mahuthire ite icio kumenya uria maguthondeka gicigo kia Mount Kenya na metheo gaciru wa andu a Mount Kenya riu no haranio haha mundu arwa noyo atigana noyo ararwa noyo atigana noyo ningie noyo undu ucio ndugututwara haraihu na direct ya one man one shilling one vote tuthi na mbere kumerereria tondu iyo niyo igatukura na andu ni mameregire hindi ria mareheirwo ni mugathe Uhuru wa Kenyatta thiini wa BBI makiuga endaga kuyongerera miaka ya wathani riu ni hindi marona na ni marerira no riu ningi ni gwenda kuga hena mweke wa gucenjia aya asante thegi muno Kimani wa Nduta kuma kuria biashara ward Ruiru Kiambu County ujeria ni woza yes cia Gen Z woza tena woza woza They know what the
tabarira ya mugambo wa murimi o Jumatatu tukurehagira arimi ngurani na ataramu aria mohigireire thiini wa urimi gwakinya ni uhoro wigi urimi wa ngano, urimi wa nyanya, urimi wa ng'ombe, urimi wa mburi, ona urimi ungi wothe tutikoragwo oguku nginyagia mabururi ngurani nituhotaga gucera gutigirira ati we murimi no ahota guteithika na njira iria yagiriire itigire kunyitanagira nani tutigirire ati arimi othe ni magia na ugi muiganu wigi maine no urimi ithuĩ tugaga mugi ni mutare na nikio ithuĩ twita mugambo wa murimi turatigirira we no ahota kuhiga atia kimiti wa gitauniro ritwa riakwa mugambo wa murimi niyo tabarira o Jumatatu twaririe Goro karime igakirite kari muhu wambe ukorwo wina kioneki kiu ukione wega very clear in your mind ni uwi kuria tuneti tutu na turatathi tutu tumaga netire irahuthika muno bururi uyu na andu gwikira tumatunda na nikio ro muthenya turoka gwitungumania iganda-ini maofisini ona ningi thiini wa sekta ya jua kali sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete kindu quality ire ithuĩ gitukenia tukihe murimi ona akene gucokia ngatho tondu kwina ukiria gwethaga na tondu tari erago ni muigire ni turoke tukageria ringi ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi ke njuge ũguo in general kinyitanĩra naniĩ Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri o muthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa bamĩrĩ maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma bamĩrĩ we uma nyũmba yakwa Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV. igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori ma ciari undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau guko kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani saizi na sukuma kifungo cha life sentence muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikaba hiyo muda nikienda hapo nje gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika na muthuri uri na mahiti ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria me wathe metikitie no marute wira taria matari na wathe maitho timo kuhota maguru timo kuhota moko timo kuhota meciria ni mokuhota igihoya mundu wothe ina disability kana wina mundu wina disability amurute na nja onekane othe twaraniria nao moigaga wathe ti kwiremwo njetago Simon Kibe arahuko canjamuke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aikiaga gukugoca niki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku wambarare Hosana gutamburukia mwihoko na gikeno unyitete kiambiriria kiaguo wega ukandirũrũga kwa wathutha o muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV Nega muno ni undu wa guthi na mbere wikarania na ithuĩ ino rero ni tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ harĩa hothe uri karibu sana ni mwaria maundu ma ũteti rĩu kitwarie maundu mangĩ ni wi muthenya wa Jumatatu tuko tukiaria maundu megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ no muthenya tugarũrĩre o kidogo tu tukiaria maundu megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ turore kĩndũ gĩtagwo kũgiginyana
kindu gitagwo na githungu resilience horo wa gucoja ono na kuhana uria kuhana mundu akaiga iheni no guthi na mbere na gutindikana na muturire ono hana atia. Thini wa studio twina maito yo etagwo Margaret Thuo. Margaret Thuo ni mwandiki wa mafuku anaruta wira kundu kuingia gutwira horo waguo na thaici anjirio na ritaya we ndana ikara ogwo atige to ne ritaya ate guikara ko ritaya tindage hau etereire aheo asha ni arandika mafuku na nigukwira mwe wa ifuku yake rero tuti aratwira muturire kuringana nake muturire ni uhoro wa Ngai. Life is spiritual. Nituko tukirora uhoro ni gutwira niki arenda gutwira akiandika ifuku tariri ena miaka eno enayo ketumunyitio gani tonirite rekeria mbere guka haha na makiria ashirika akanitha wa ACK kana Anglican ni mamwe wega muno tondu ari twitaga captain riu kogwo riu gwita retired captain kana gwita maitoe kana gwita atia no reke mathe mothe gwita ari kuhana tia rucini ruru ni kwega muno karibu sana gutire na uru tigo horo yo wa these Gensis no gwokire iguru cio niguo we iguru gweka ndagota ne data brokia wega ori ari kwanyu ni ko by the ways maito nie njiarĩirwo banana na no kwenda hikire na no kuo mutore wakwa koretwo gikugu tigane twagicokea tugigethama tugioka Nairobi eni banana hanaguo banana inene banana hetagwo ni karuri karuri haria karimenyi karia ka Mwambato one hau hau he thibitari hau opposite hau niho kogwo na ringi mugicero guo murire tino wathiana kugundo njugwa etagwo njiko guothe kwanja nikuo twambirie kanitha tondu kanitha witu wa mbere wari Kiamba ya ndaciarirwo tugicoka riu tukiona ni kwaraiha muno tukiambiriria kanitha Muthurwa na nikuo njiko kogwo riu ndari umwe na ndathomithagia Sunday school kuo yes ko njiko ni hindi wajira kanitha-ini wa bana thibitari-ini wa Karuri ri ndarora matura maria marigiceirie ta njira atiriri maitu tondu no wega gukiuria wajira ndaigwa gwetakigo Gen Z ni ura understand niki kirero kia Gen Z kana ni wamenya Gen Z nia ndie ndo ni hindi ndirarutire uhoro ucio ndirawi riu uhoro ucio kindigithia muno niona ndikundehithira ngithie restaurant riu uhoro ucio kindigithia muno niona ndikundehithira ngithie restaurant ngimera riu monjaririe mask riu umwe wao niwe wathire umwe the young people nio mathire makigurira mask riu magicoka ndagerie guthie ngicoka ndaga gutengera riu ngiremwo biu ni guthie kuria ndathiaga ndathia vengi riu ngigitwika riu ni gucoka menya riu haria ingionera Uber no All Saints Cathedral riu wona ndakinya riu ndangikira Uhuru Highway kwa na thina muno ndaiguire kairitu kamwe kanyita mweno na karia kangi kakenyita mweno kakijuria mam where are you going ngikimera ndie ndirathi All Saints makijera ni mekundwara mathire makindwara tondu hindi yo maitho ni kurira mararira ni ndirakorora ni tear gas riu wona ndakinya ni manginyirie akamwana kangi nako gagiuka mwena mai ngiuga no keindi kunindi mai ndakinyio ndacokire ngimera atiri riu ri keinde muhega caitwo ni mwanjika wega muno makiugaca mamu ndungekinyia guku ithu ni twarekia wira witu na ni twathie na magithie ni godoni iyo yakuriria ati horo wige Gen Z ni andu wega muno ndi ndwene ciana ciakwa na tucucu no ni ciana njega muno cia magegania no riu ihinda generation Ngai he kindu aheaga generation nigetha mahote gukupu na maundu maria mekuo riu kogwo andu acio ungimarora othe riu ta bururi wothe andu acio manyitanite othe matire na eria twetaga tribalism gutire kindu ta kiu maranyitana othe tondu ni marenda guthondeka bururi riu kogwo ni ciana njega na uria wamakiria matiari gutire na mundu wari na kahiu gutire mundu wari na kindu matengeragio ro uguo no riu ni gugicoka kuigwa ati kinya ni moragitwo ri uhoro ucio ni wamakiria muno ni ndiramahoera muno Ngai amaiguire tha taru ono uhoro ucio ragia nginya andu aingi taru inyu ndia muri anini ni he maundu makoreire ni mukoretwo mukiona maundu maingi muno ma tari struggles ni gwari ona struggles tondu na tari ni ndathi university ri ona kwe hindi kwagometwo ndiari umwe no ndagikorereirwo na ndagitengerire no ria struggle ya university maundu ria mathia na mbere kogwo ihinda riothe ni gukoragwo maundu macio maritu na riu andu menda kuyumireria na ningi aria nao mekuhota kwaria magakiaria nigetha maundu magagikora magirire ni gwikwo maito taru mundu no akiri ugwa arore kuringana na uguria winaguo na miaka ria winayo by the way na miaka igana giko ni gutikira gutwira
nikenaga ngiuga miaka yakwa ngiuga kwa rega kuga miaka yao nie nikenaga muno ndirakinyirie miaka 77 May May 6 riu koguo nyambiriirie my 7th yes ndugia kaundu kamwe uthomete kuringana na uturo tondu natwira life is spiritual kiandika ibuku niki giatumire uge muturire ni ungai na ni kiroho ni kiroho ni roho-ini nie nderetwo ndikiria ndi kanitha-ini shosho ari mukristiano mami ari mukristiano na ninge tweka mukristiano na ni akristi ti ari agwitua ni akristiano ama riu koguo ri ni nyonete Ngai uri arutaga wira na njira nene na agathia akihinguraga mirango akahingurira andu mirango utangiakinye ta ithuĩ nie ndaritwo ni thuya ngario ni nda ngario ni ngongoni ngario ni indo ciothe kinya ndutu kwanja ndari na ndutu kinya moko na riu mwathani gucoka guturuta kundu kuu ri tugacoka tukanogu njiraga andu amwe makoiga ihi magakararia no mwathani agithia akihinguraga mirango akihinguraga twahoya twainamirira twaturia maru kuhoya tondu nie niguo ndarutirwo ni maitu guturia maru na niguo cũcũ nake arutite aigaga tucui tutu twakwa tumenyerera etaga ciana ciake tucui ona nie riu ni ndakimenya uguo ngahoya mwathani tucui tutu twakwa tugitire ndĩrorio ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ Gen Z hari undu marauga ithirwa mathikiriria ona no igwite maundu maria mareka na tutirenda kuingirira ndeto tondu ni kwario maundu ni tabarani ciaritie wongiciria thi no wi bururi-ini ungeninwo nake kuringana na miaka iria winayo na ugi ucio winaguo ni kwaria hamwe kwaria kanua na nikio kimwe njarĩtie ũhoro wa the words we use ciugo iria tuhuthagira andu maikaraga makaraniria nigetha ngamenya uria ureciria nake we ugekarwo wihariirie kuigua uria ndireciria nigetha andu makaiguithanio ni kuiguithania riu koguo Gen Z magirwo ni gukorwo magithikiririo mathina mao na ona mwena wao makorwo magithikiriria thikari gatagati-ini kau kugie na andu mekwaraniria Gen Z ni magirwo ni gukorwo magithura andu aria angi andu ahihi aria mangi marugamirira na ti andu aria agutengera na kwaria no ni andu aria atongoria tondu Gen Z onao ni moi mena atongoria gatagati-ini kao koguo atongoria acio nio magirwo ni gukorwo makimathura nigetha moke marie na atongoria bururi na nigetha uhoro ucio riu umenyeke uria ugutwarithio. Asante ni turakena muno ni undu wa miaka 77 ni miaka mingi muno ni atia wikite ni warutaga wira uriku kana wanjira ni wari university wathomeire ki ni ndenda guthomera undagitari no ndiahatokire gwika undagitari koguo ndekire nutrition horo wa home economics maundu make mucii ni mo ndathomeire ngicoka ndarikia hau ngicoka ngithie gwika masters yakwa nayo yari ya communication kwa kumenya kwaria na andu advocacy maundu ta macio ni mo ndekire uguo ngeyuria atiriri cucu wa miaka 77 na kuria 77 na kuria gicagire ndaikarite ro wikarite ni thiri yaku ya gwikara uguo niki undu mwe nie no njuge atiriri ni uramenya tene ungithoma kiambiriria ri andu maikaraga miaka 900 oh yes maikaraga 900 na ni undu wa uremi ri nikio twaheirwo 120 ni mwathani atuheire 120 ni uremi yes uremi kuma andu a mbere aria mundu gwitwa Adam na Eve ni uremi niguo watumire andu manyihie miaka no riu tungiikara twathikite na mwathani Ngai witu ni agututongoria agacoka agathia agitutaraga tariu ni tumenyete ati ni kuri ndawa nyingi tariu andu acio matiari na ndawa ta iria irahuthirwo thiko ici hindi o mahuthagira miti mahuthagira ki no riu ri acucu matiaturutire maundu macio no ni kuri andu maracokera makarora maundu macio koguo riu kumenya ndawa icio na ningi kuria wega andu ni matwikire kuria ko ni nyama mundu we kuria kinya riu na itarathama tatagaciona rucio no riu hindi itu tukirerwo ri ona kuona kanyama no ngadi themba akorwo ina munyaka riu koguo uhoro wa murerere no horo wa gukorwo na ningi andu mahorerete tondu andu maundu maya ni uramenya kuri thiini wa thi kuri uru na kuri wega na wega ukaragwo na mwathani na uru ukaragwo na shaitani ungikorwo wi mwana wa shaitani ndacaragia maundu mega one ndakuraga andu tene no ugikara wi mwana wa mwathani ni agugutongoria na we wimenyere no twike mundu wa thayo tariu ona ndagitari mamenyire ona gutheka ni ndawa
no riu mundu agitindaga arakaire ni ugukura na ningĩ gũcoka gũtuĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ ndũikarĩte thĩ ta rĩu ũguo ndĩ wa 77 ndikoragwo atĩ rĩu nĩ ndarĩkirie wĩra ndathomithire ciana jikarĩ ũguo no mũhaka ndeng'ere no mũhaka ndute wĩra no mũhaka njĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe yes nĩ wĩkagĩra maũndũ mau na wĩna mĩaka ĩno oh yes eni ona ngũrũga nĩ ngũrũga kĩ maũndũ mothe eni na ta rĩu toguo ndĩrakĩandĩka mabuku Treke so andå aingä arä a marakwärorera arika rä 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 a Gen Z maraiga atä rä rä inyuanga mwarä na guoya må no o matirä na guoya niguo maraiga inyuä mwarä na guoya atä mweragwo å ndå å kaiga ii atä na nä kä o bå rå ri witå å kinyä te hau å ngä mera atä tondå nä ndärona nä thikagä rä rä a maranjä ra gå tirä hä ndä andå marä na guoya tondå rä rona tå ngä kä rora Bible-inä rä andå ta Daudi marä na guoya githä ndathire akä face Goliath ndarä na guoya koguo hingo ciothe nä gå koragwo na andå arä a momäkä no må haka å korwo wä na å mä rä irie in fact iguoya ona Bible yugä te ndä ngä enda ndoto cia iguoya Ngai ndendete ndoto cia iguoya no må haka å korwo nä å mä rä irie na å kamenya no ningä rä må ndå nä amenyaga harä a kwaria å ndå ndå ngä aria ä nä guoya no må haka å menya atä reke å ndå å yå ndä å bange rä u å rä a å rakå ra nä guo må ndå athiaga akä menyaga hau nä hario no hau ndigå cokia riu na gutara andu na nikio utarani wi mwega muno muno koguo andu matire na guoya no ni kuri andu aria nao maturitwo agutongoria mathikagiriria uria gicagi kiroiga uria andu maroiga magagitwara uhoro ucio noguo niguo kwagirire thengio muno na andu maraiga wi muthaka muno na nginya njwire yaku ndirakwira uria kuri tondu kwiragwo mundu mwehiho aria kiriria araigwa na riria arariona niguo thengio ni ndiri watwira ni kuria wega na wikara ngai-ini ni kuria ukaria wega tiga kuria ugathii ukanywa njohi ukagwa ni uru taru coco uriaga ki icoco tanjira coco ciariaga ki iko miaka 77 ariga nginya no arugengerwo ari na nginya stairs ni ambataga ari kari ki uriaga bio taru ni nyendete kindu mwere muhia mugimbi you know irio kiria ucuru ucio taru ona rucio niguo nywire rucini kaucuru kogimbi na ye ugacoka karia mboga nyingi citukanite kwanja ici cia managu icio cia kienyeji icio nacio ni njega muno no ndeto cia makeki na ndu icio ni iriagwo thi riria gukiri party na itikari o nyingi muthangirora ibuku riri aku maundu mamwe wambite kuga ni the nature of God ngai mumbi na uria ithuĩ turi spiritual beings wenda gutwira atia ukiandika ibuku ta riri ibuku riri ngiandika ri ni ona ndiecirĩtie rĩrĩa ndaritaire rĩ na he kaũndũ ngwenda kuga rĩ rĩrĩa ndaritaire ndenda kũrutĩra wega Ngai mũno na koguo niĩ ndaritaire ndĩ wa 62 years kuona miaka 15 rĩrĩa waritaire no nĩ ndenda kũruta wĩra wa Ngai no rĩu nĩgetha ndute wĩra wa Ngai ndacokire cukuru na tondũ nĩ ndathomete nginya computer na kĩ rĩu nĩ ndacokire cukuru ngĩambĩrĩria kwĩruta ũhoro wa theology na uhoro wa evangelism ne guthie tukiaragia uhoro wa Ngai yes no gutuika captain na hindi yo niguo church ame niyo yathomithirie ndathomithio ni church ame niguo macokire magituika captain na captain ne kuga evangelist yes ni aria mathia makiaragia uhoro wa Ngai na kuga uhoro wa Jesu na kumutugiria koguo captain ne kuga ni twiyame-ini tondu wathie kuunja ni ugukorana na andu agwa shaitani na no nginya ukirwe no ithuĩ tũtirũaga na indo cia mbara cia mĩcinga na kĩ tũrũaga na kiugo kĩa Ngai no mũtũrĩre ndũkoragwo hĩndĩ yothe wĩ smooth sailing nĩguo mũndũ rĩrĩa akorana na mathĩna wakorana na mathĩna maku marĩa wanakorana namo no ngondũ kũmagweta haha rĩ watoririe atĩa na wahotire atĩa kũrũa na mathĩna mau rĩmwe mũndũ nĩ ehagĩrĩra thĩna ũngĩona thĩna wĩ haha rĩ ndũngĩgĩikara ho nĩ ũkweherera thĩna ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ kũrĩ kũũmĩrĩria ũgakorwo nĩ ũmĩrĩirie ukamenya thina uyu kauhoera riu ithu turi andu a Ngai tukahoera twahoera Ngai ni eheragia mathina ma mithemba mingi na akahingura njira riu koguo number 1 kugikorwo kwena githina kinene muno ndugaikare hau kinya ukininwo ni mundu ni eharaga ucio ni umwe uria ungi ni kuona kumiriria taru ona ta mawira-ini ringi ni makoragwo mena uritu wamo muno no ngiuga kuma haha ugathie haha gutire handu hatari thina yes no ningi wena Ngai witu ni egutongoria no ni wari uhoro wa ibuku riri ndario ri ibuku riri ni kiria ena nyandikite maundu matano guo undu umwe ni ete ithuĩ twĩ kĩroho-inĩ tondu kaingĩ mũno nĩ tũroraga mĩrĩ ĩno tukariganĩrwo atĩ
the real us ithu enyewe ni andu a kiroho. Yes, ati ne tokoima ona andu moigaga ati mundu akua ni arathire tondu mundu akoragwe theini na niwe umaga. Na riu uhoro ucio ri tukariganwo ni kurora. Tukariganwo ni kurora uguo kiroho. Uhoro-ini wa kiroho na twirutaga na uhoro wa of course guthie Bible-ini na kuhoya nigetha tukaiguaga na mwathani agitwariria. No aigua. No ni kuri andu angi nao matonyaga o shaitani-ini. Na andu acio ni moyo uhoro uyu muno makiria gukira ithu a Kristiano. Riu koguo ni wega muno gukoragwo tukimenya ati we na thu rĩngĩ ona gutire mundu ndwikite mundu no akuona ni urathie na mbere wega agaguikiria nyamu. Tariu ngwĩcia ni uthomaga ukaigua uria mundu gwitwo Daudi oigite ati riũa rĩtingi ati tondu he mwathani ati riũa rĩtingĩthũkia muthenya kana mweri utuku tondu ni ihuthagirwo ni shaitani na andu ake ikathukia mundu. Koguo horo ucio ni umwe uria ungi nyandikite muno ni uhoro wa wega uria Ngai anaguo aheanaga wega wa gwika maundu na ihenya, speed. Ugakorwo ni ureka maundu na ihenya akorwo ni business yaku ikagira tondu wa wega uria uheanagwo ni Ngai. Wega ni wa mithemba na wega wa mbere ni wa gwitikia Jesu Kristo nigetha tuhote kunyitana. Ucio ni wi bata muno. Riu uguo ngari uhoro wa kiria kana Ngai agaguteithia ati ona mirimu ingiuka mwathani akagirio rware andu othe around ni mararwara no we ndurarwara. Ni wega wa Ngai uheanagwo othe wi haha uria mundu angihota kunyita wega ucio wa Ngai. Wa gatatu naguo ni uhoro wa iroto dreams iheanagwo ni kuri dreams iria iheanagwo ni Ngai. No ngirora ona kirikaniro-ini tariu Joseph aheirwo dreams uria agatuika ako ni Daniel dreams ako ni Nebuchadnezzar dreams ciumaga kwi Ngai. Na ni wega muno andu kwaga kuiginoa dreams nigetha tondu dreams niguo mwathani atwaragiria ria tukirite tukomete na hindi yo tutiri na maundu maingi mwathani agoka agatwariria. Koguo no muhaka tumenye uhoro wa iroto icio no ria ivata tondu ni twagirwo ni gucihoera na ningi gutongoria. Na ni kuri dreams nacio cia shaitani agoka tondu ni arenda guguthukia. Riu koguo ri nacio karega no nginya ukorwo na ugicirega wona wokira wamenya uguo. No riu andu aingi ni mathukagio ni undu wa kiria na maundu ma muico dan maria nyandikite ciugo iria twaragia ni njaririo horo wacio ciugo iria mundu emenyere na maritwa maria twetagwo ni twagirwo ni gukorwo tukihoera muno tondu weta mundu tari ujogu kana ugeta mundu ni kuria menatanaga ona ngui mundu ahata kwambiria kwi behave ta ngui no uhoire muno uhoe Ngai nigetha uhoro ucio ni uririkanaga mundu gwitwo Jabez ahoire tondu nigetha ehererio tondu ni kuga pain ati ni ukorwo na ruo ni kuhoya hoire. Koguo ona Ngai ni athia akigaruranagia maritwa mandu ni tuonete kirikano-ini tuonete. Koguo tukahoera mahoya kiria uhoro ni ucio. Na wa muico ni uhoro wa magongona kigongona kia mwathani na kigongona mwena wa shaitani. Koguo ibuku ri ni rio riandikite maundu macio na me bata muno na ni maria tutoi na ndiraiguira yuthie kiaria muno ati matikwenda uhoro wa religion mekwenda uhoro wa spirituality. Ndoiga this is the answer. Maria mangi meguka tajira tiriri maitu tondu ndira guthikiria na ngaigua wina ugi muingi muno mundu uria urakwirira thaa icio uraigua atangikua ngoro mundu uraigua ngoro yuritwo ni hinya akaigua fiu arageri gwika undu wothe gutiri undu areka kahoteka ango ni wira ndari arona handu agathie ungimwira atia ingimwenda kae gukua ngoro tondu hingo ciothe angeikara kihoyaga mwathani Ngai witu ni akumuonia njira. Na ningi ni kuri andu metagwo na githungu metagwo destiny helpers ni andu aria mathiaga Ngai akamarehe nigetha mateithanie na mundu. Koguo ri ahoe mwathani muno nigetha ahote kuona andu aria mangikorwo makinyitana nake nigetha mateithike. No aikare akithikagiriria na agithikagiriria thiini wake na akihoyaga Ngai witu ni akumuonera njira. He mundu anjuria ibuku riri aku mundu angiriona ku by the way he mundu anjuria atiriri wo ibuku riu njiroge retagwo Esther okay ibuku riri kwanja ni ngari launch mweri 13 Julai na Saturday July 13 kuria na go launch kuma 11:30 kinya 3 na rigakorwo All Saints Cathedral. Iyo ni umwe. Iria ngiri
no arione Nuria online. Nuria online. Na kugikorwo ni andu mena njari no marione Amazon. No aigua. Na ningiona hau ona riu ona ngithiona rucio All Saints Cathedral. Ni ekuriona bookshop yo itu. Ya All Saints Cathedral. Ya All Saints Cathedral. Na riretwo life is spiritual. Life is spiritual. The kingdom of God entering and maturing. Series ino ndio ya bere life is spiritual na maria mangi ni megugiuka ukuna kama guoka haha ri kama gwarenda gukuria kiuria nigetha turiki tamakana maitire ni mathira haya ikona na bado nyambe nguria atiri kama gwetana rikia ri ndikore njoroge na ndina miaka 75 ndina miaka 75 kuma thika na nyarikite ibuku ritagwo Tender Warrior Spirit Retired Social Worker oranda heto na neheto HSC ni Mwai Kibaki na etagwo Mrs Kabinga ona tugwetha nigetha ndo acio no na ugi mwena tukuoya nigetha tunengere generation ile iroka. Okay. Wega muno na ni niguo ingimera andikai mabuku. Ni tondu niguo tugakiririkana na retumite thino. Kwandika kwehinya ndinde kuya ndeka cia kama kwandika kwehinya kana mundu ekaga atia tarwe niwe wandikite na niwe wikire mundu makani gocaria mothe ni nyandikite no ni gweterera uria mwathani ndo ni ndiragikwira ndikiungai-ini koguo ni guthikiriria ukaigwa andu matiramenya uhoro uyu kwena thina wa information na information is power. Thank you muno. Asante Kamau. Ni ukuria maito etagwo Senior Captain Margaret Thuo. Maito thank you muno. Na captain ni ya kanitha tia jeshi. Onodura wageni ari. Maito ni wa kere done na mbui. Riu mami wito mujiari ni ari mbui riu nawe. Ugacoka ugathakarai. Ntigwe tamwira andu baramwira. Thiri niki. Siri ni nini? Ni mwathani. Ikara he mwathani. Niwe tuthaka githe tiwe tumbaga. Niguo. Niwe obaite ciara na ki tugikara hari we ri ya tuthakaragia. Ni ngongo ikara. Ikara he Jesu. Na ni gwikira andu othe. Ikara he Jesu. Eni. He Jesu hena umithio. Ndu kuno ria gwikara wega maito. Ni mwathani. Na ranjira atiriri nginya kuruga ngero ndugaci ati no mutengere haho mutige. Aca nena 77. Aya. Ni ngai. Ndikurathimwo. Kurathimwo riu ri ni ndakigwa watara andu ethi ati marugaga marenda undu spiritual. Marenda undu spiritual. Marenda ti religion. Guthie mutaratara. Ni mamenye theine wa ufalme wa Ngai ri. Uthamaki wa Ngai uikaraga ati. Na ni kuri uthamaki uruaga na uthamaki wa Ngai. Naguo hana ati nigetha mundu emenyere tondu ni kugucanagio. Mahota kuguciririo. Na matige kura kanitha matikore kanitha-ini. No ningi moka kanitha-ini mathondeke. Tunyitithani ithuothe tuthondeke. Ona no magie na kanitha wao. Niguo. Uhoro ucio othe ibuku-ini riri. Uhoro ucio weha ibuku-ini riri. Tadirikania ati launch ni kunaniri. Launch ni All Saints Cathedral area yo opposite Serena iguku CBD. Na ningi ni ya mweri 13 Julai kuma thaa 5:30 kinya thaa 9. Niguo. Na no makione mabuku macio. Thank you. Maito mathaa maito ni mathira. Wacoka ugeithanie na koro wanjira we wa banana. Eni. Riu no ndikaraga riu banana. Riu ndikaraga uko Nairobi. No banana no gwitu. Koguo ni njeraga kaingĩ. Ni ndaigua ndakena muno riu makenete muno ni uri uraria na wi mukeni. Ngai akurathime na kuongerera matuko maingi. Eni. No thina mbere na kuruta wira na wanjira mundu agaikare guo tagithayo ati nduri ndureka toni uritaire. Ati toni uritaite. Ruta wira. Ruta wira. Ruta wira ndika no thome muno. Guthoma kwi bata muno ugaikaraga ukiongagirira ugi na tutikariganire kirikaniro. Tuma na Evangelist Margaret Thuo ni wa kanitha wa ACK na no igwa maundu make no turo wake nikio ngumurehete nigetha uigwe ati no ugiginya ni ona gathina kare gothe wina kana maundu mare mothe uragerera wira ni kugiginya na reke ni ndikirie hau gutikaga mundu ro rugamite niwe ugaga uhoro na hatikire ndonge ni ndarikia kafahe Jesu Jeroge kafahe Jesu titagoko kuma. Asante.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Hũre thimũ 0798 555 444. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku. Ũkanjĩhokera ndĩ ũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa family, Maĩ maku. Mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma family. Weuma nyũmba yakwa. Anupama o haha mitambo-inĩ ya